Ngai angikiuga ni ukugea gutiri ungerirereria angiuga ni ugwitorera gutikiri ungirega ungikiambirwo mitego we nio ikumitegura ungikenjerwo reri kubaba nio igundika aike kuiganira tondu kuri mararirio ni indo ciothe cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingiha nindikitie kumenya we Ngai nduiyoaga na nduceragirwo ndikuona ndonete ta waikara ngigĩa na ngoro ya gũthendũka no hĩndĩ rĩu ndoiga cori Ngai nimenyete nĩ ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ingĩrwo maũndũ ngoro yakwa ĩthũke na yage gĩkeno ũi nayorwo nĩ thayũ imakaga tondũ ndĩna mũndateri ndĩna mwendwa wakwa Otire matuine wendo ni muhiu no ri gwaka na ndũngĩhoreka Ngai embere kĩonia kĩguo no gũikarania nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie Ngai embere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga kĩbungo ndainaga ngarĩra kĩugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga ndangĩke ndaroraga arĩa marĩ mbere ũimanie ngariganĩrwo nĩ kũrĩ methutha makĩria rore album ngiri no rũrũmbo rũu nĩ rũmbo rũrĩa rwanarĩria ngoro yakwa piu piu tondũ ndaroraga arĩa me mbere ngarigwo rĩu niĩ Ngai okay nĩ tuge nĩ ũgoka no ũgoka ũgerete Nĩrũrĩkũ rũnga bei mũciĩ ũmũthĩ kĩgongona-inĩ ti maithori tũkire kwĩra mwathani nĩ wega ũhoro wanyu njĩtagwo Karango wa Mũraya na ĩmwe kwa ĩmwe ũratwamũkĩra twĩ gũkũ mũciĩ kwa mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Dennis Mutara ndakwĩra andũ mokĩte na wendo mũnene wa brother maihũire gũkũ ũmũthĩ nani ndũĩ nani ndamaikaria nani ndĩ gathuri rĩmwe nĩ nyendaga ona makanjeterera igua koguo nĩ mũratoigua wega ũguo wow na ũmũthĩ by the way tũgĩthiĩ na mbere oro ũguo ũndũ rĩu tũka haha twarie maũndũ marĩa kuma ũini-inĩ wa Dennis tũke ũkahora ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũmanĩrĩria wa kwĩra mũndũ atĩ Ngai nĩ ahotaga wa kwĩra mũndũ tiga kũmaka nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ and I'm happy for you. Iwe muira. Kocha kwe ndakwĩraga atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũkanjũria agoka rĩ. Okaga rĩ. Maru matigo gĩthũka. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe. Kwĩ andũ aya matimenyaga maũndũ aya. Umĩte kũraihu. Andũ aya matimenyaga aya andũ maragio rĩmwe akaigua mũndũ nĩ aria no tondũ tũtingĩkĩmũgithia arie rĩ. Andũ matimenyaga atĩ kwĩ kũndũ Ngai atũrutĩte. Nĩguo. Na wĩhokeku wake nĩ mũnene gwĩ kũndũ aratũtwara ngũmũria mũciĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũingĩre rũgano-inĩ rwa my friend my great friend Dennis Mutara amba ũhe namba yaku ndĩmĩkĩre haha harĩ andũ aingĩ mũno makwendete na mangĩigua nĩ megũkũrathima ũmũthĩ ũtirĩ na ndeto nyingĩ arĩa me mwena wakwa nĩ waingĩ ti waingĩ nĩ waingĩ eke marathime ndungata nĩ 0720 57 88 kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ kĩbũgũ 0720 57 88 45 nĩweyo wow mokago Andrew Mutara Kamau Andrew Mutara Kamau wow ngandĩandĩke haha nĩgetha ũtũmageithie Andrew Mutara Kamau yeah Kamau good yada come pin kete magaithie ngũnengere rĩu rĩu ndĩmũgeithie thĩinĩ wa mwathani nĩmwageithĩka njĩtagwo Karango wa Mũraya na ũmũthĩ nĩ ndamũiga piu ũmũthĩ twambire gũkĩrĩa sherehe nĩguo ndũkambĩte kũrĩa sherehe na mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Dennis
ane twage ikara muno actually njokire tene nginyire guko rucini ane ndage ikara mathaa maingi o tukiara ngioro uguo nduri mwene wega kwamba kugikuyaga ihinda rya nyimukaria na nengugite no ngucoka njoke live na tugiguka live mathaa maingi tuguka live o kumugeithia coke tumwire ati he kundu Ngai arutite Dennis na he kundu amukinyetie na still he kundu aramutwara wewe ndete uinu wa Dennis gukuria wetikira go share broadcast ino wewe uiguaga ati no wende kumurathima in one way or the other namba yake ni ndekira hau ni njui my friend ni akoretwo akigerera ihinda itu kwa ihinda iraya ni gucokeria Ngai ngatho muno tondu na ndarora mwena uyu ndirona magegania ma Ngai ndona tandikite nginya ngari mwagurire ni endirio ni akendirio ni weno ore wamegorire ndikire ha ni ngoda wikumia Ngai wa iguru muno no ni kwenda kumwena ati umuthe twi guku na tuoka twi very positive tuoka twi na wihoke kuwa Ngai tumenye Dennis wega na njoke nyabetherie kaundu kamwe tu Dennis yes ni nyonete complain nyingi muno aria makiendaga gukigerera gacira kau nigetha maturume mundu ukunegena muno ati ndiokire mathiko ma baba muthenya uyu kinegena au ndathie wikiraga post gacinurwo nie ngakira no ni kwenda kwamba gutheria undu umwe tondu ni wega therie tondu wi murata wakwa nie ni ndahuriirwo thimu ni nyina wa Ngai ni mutumia waku na ni murata wakwa muno na ni murata wakwa ahurira thimu ikijira uria kuri unfortunately na nikikorwo na maundu maingi ngimura ni ku post uhoro ucio ondu ndumenyekanite na guku nja na ndarikia ku post ni kwira andu mundu ungikorwo ena kindu angihota kunyitirira family no tondu muciari ni njui ari thibitari na hurukiria ri thibitari ngiuga ni nguheana namba na ngikira namba nyina wa Ngai hau na ngira nyina wa Ngai muthenya uria ubangitwo wa mathiko unfortunately he murwaru ungiderite ni nguthie kuona na ngiremwo ni guka koguo murata wakwa one njui wanona ndeto nyingi andu makiuga ona karangu ni no kuhuthira no kwiyendithiriria yendithagiriria nginya ndirandikagirwo hwai ndauga ni nguka ri ndauga ni nguka ndoria ni rwimbo ruriku ri nionire andu makinyandikira ati ni turathie kwiyendithiriria ni ndikuka kwiyendithiriria guku ona ko ndenda kwiyendithiriria ni kabangithi ngethe ihiga ndithiririe no kumorikiru-ini wa ngoro yakwa ndikwenda gukuririkania maundu macio mahituku na tondu ti maundu mega pole sana na ndiahotire guka no Ngai ni oĩ ngoro yakwa Dennis Mutara yes Andrew Mutara Kamau yes ndenda wambe unyite microphone ino geithia andu aya haha no hotu ari nawe haha tiri undu haha no wetukite live nyingi haha andu aini aya ni andu amagegania muno na mwathani agika wega o haha na maundu maria Ngai ekite ni una korwo ndaga maundu mangi muuro wa riua ni gutura njugaga iguru ni kuri Ngai to ni wiriria twacemanirie kwi maundu maingi muno mathiaga na mbere no Ngai agikuiguira tha uguo na gitio kinene gwenda nyambe gukinyerie ngeithi cia arata akwa aingi muno ngiri magana aria mahuriire kuma hwai makanjira herango wathie kwa Dennis umugeithie muno no mwire ni tumwendete ndakwira atiriri nuna tondu ni wega na ndirakiugire ni wega andu manjiraga uria manyendete gikimera giki njiraga itha ici ndari thanathie muno tondu riu ani kada gucokeria Ngai ngatho ni tuma na murata wakwa guku witagwo Pastor Ben twatinda nake guku nake na tondu meguthia kuria uthaya kwa Bishop acio ni twametikiria mathie Ngai witu aro marathima muno koguo na gitio giki reke nengere Dennis atugeithie tumumenye kahora na waria marathie na mbere na kumu supplies na bandikire hau ya 0720 578845 Dennis Mutara
Yes. Horo waku my brother? Nyende mukenu. Wa mbere ni gukinya guku. Thank you. Wena Mr. Mugunyi. Paulo. Na tugatheria acio ange makiuma haha. Yes. Ni ndacokia ngatho nyingi. Njokie ngatho kwa mashabiki makwa, mabishofu, mapasta, all njere mundu atungataga nayo. Aria marugamaga ihoya makahoera mutara makahoera ni makahoera family yakwa. Mwana twana twakwa na mutumia wakwa. Mwana family ino ni tondu wa maundu maria tuonete. Njuge mwe karibu muno. Thengi ni tondu uria wana ni support na mahoya. Thengi ni tondu uria wana ni support na kindu kiumete muhuko waku. Ngai arokorathima. Na haha ni wega gutheria. Niĩ ngwĩciria mashabiki makwa andũ arĩa makoretwo makĩandĩka maũndũ ũguo makandĩka maũndũ ũguo niĩ ndirĩ ndacokeria mũndũ na mũrĩa ira a ũhoro ũcio no he ũndũ ingĩkania andũ arĩa moyaga kaũndũ kanini magathiĩ magakaramia reke tũtigane na ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio ũkoretwo ũkĩni affect mũno Karangu nĩ tondũ rĩu niĩ ndikoretwo ngĩigua wega na andũ nĩ moe thabarĩ yakwa yahanire ta yainama hanini kuma hĩndĩ ya accident igĩcoka ĩkĩinama ningĩ rĩngĩ hĩndĩ ya baba kũrwara maitũ nake agĩcoka akĩrwara no tha matirĩ ho tha ici ndikwenda kũhe mashabiki maũndũ maingĩ tondũ gũtirĩ ũndũ matoĩ na ũrĩa ũtoĩ nĩ amenye niĩ nginya ngĩthiĩ kũhurũkia baba niĩ nĩ kũnyitĩrwo ndanyitagĩrĩrwo na kũrĩ andũ maririe ũru mũno na ngĩona kabica gagĩthiũrũrũka mũno he kabica atĩ gathiũrũrũkire niĩ na nĩ inyuĩ mũkũnjĩraga ũmũthĩ niĩ ndieroreire tondũ maũndũ maingĩ nditindaga ngĩrorera kana nditindaga rĩngĩ online na nĩkĩo monaga rĩngĩ ndikomentaga tondũ rĩu ndĩrethikĩrĩria mwĩrĩ wakwa tondũ ndagĩire na thĩna wa nerves na nĩngũhũragĩra thimũ ũkakwĩra ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩgĩthimĩrwo ngĩkĩrwo ngũnyua ndawa ici ndĩranyuaga ndawa mĩthemba ĩtandatũ rĩu nĩ hĩndĩ nyihĩirio ndĩranyua ndawa mĩthemba ĩna na ona twaikaranga no ngũkwĩhitha hanini ũthiĩ ũnyue ndawa ngĩthiĩ merie ndawa koguo kaũndũ kau gathiũrũrũkire atĩ mutara hĩndĩ ĩyo nĩ wega kũmera ma tondũ mashabiki ma nĩo manyitagĩra nĩo mahoyagĩra nĩ mabishofu na nĩ mapasta na nĩ atungatĩri nĩ athĩnjĩri Ngai amwe ao na tondũ nĩ mũnyendete mũtigathikĩrĩrie ndeto kamwe kanyamũ kau gathiũrũrũkire gakiuga atĩ mutara mũthenya wa mathiko maithe atĩ anyitagĩrwo tondũ arĩ mũrĩu ona korwo ndĩ mũnyui wa njohi kaingĩ korwo ndĩ mũgũrũki ngĩthiĩ kwĩnyihĩria baba ndĩmwĩre aurũke ũhoro na agĩtige kĩrekia kĩrathimo koguo mũigi no maũndũ mau mothe na mũhoere acio mandĩkaga maũndũ mau na moyaga tũnyamũ tũu magathiĩ gũthũkia marĩtwa na arĩa mandĩkĩte maũndũ mau mothe mandĩkĩte na makauga ũhoro wa mathiko ũhoro wa aini ũhoro wa atĩ ndinyitanagĩra na andũ niĩ Karangu kũringana na ũrĩa ũnjũĩ kuma ũnini-inĩ wakwa wa ũini hĩndĩ ĩyo ndwakĩrĩ mũninani ũini-inĩ we nĩwe wanjĩrire atĩ ona wanangora handũ ngauga ndikwamba kũina Karangu atainĩte mũkũrinũ ũrĩa ndagwĩtire mũkũrinũ kũrĩa Ngeca na ndiarĩ na nyĩmbo igĩrĩ ndarĩ na rwĩmbo rũmwe ona ndioĩ rĩtwa rĩaku niĩ no tondũ niĩ ndarathĩirwo nĩ mũkũrinũ na ndamũkorire mwĩna DK Karanja ũgĩtwo na Sara wa Kĩmunyi na niĩ ndiarĩ na nyĩmbo igĩrĩ ndarĩ na rwĩmbo rũmwe harĩa Ngeca Limuru kwanja wekire ũndũ itakariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa wetirwo waugire mũkũrinũ ambe aheo Ngai arogũtũria mũno kĩrĩa gĩtũmire njuge ũguo nĩ tondũ niĩ rĩrĩa ndendagia matunda na story ĩyo ndikwenda kũmĩcokera mũno rĩrĩa ndendagia matunda Kĩambu niĩ ndakorirwo nĩ mũkũrinũ nĩwe wandathĩire akĩnjĩra nĩ ũkaina nyĩmbo na nĩ ikendwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ igakorwo na mũcamo mũno na ũguo nĩkĩo gĩatũmire niĩ ndakuona Karangu ngĩririkana mũkũrinũ ũrĩa wandathĩire na nĩ niĩ ndetwo rĩu nyine nĩ ũkũririkana na andũ nĩ makenire mũno ona ndetwo na ũngĩgwa gĩkeno kĩu nyambe ndĩkĩrenge wa mbeũ-inĩ arĩa makoretwo makiuga atĩ ndinyitanagĩra na andũ nĩ kũhĩtia kũnene mũno korwo andũ no marute wĩra no mauge grupu iria ciothe ndanekĩrwo cia gũteithĩrĩria mũndũ rĩngĩ nĩ mathiko rĩngĩ nĩ rũracio rĩngĩ nĩ ũhiki niĩ ndanaruta mbia ona akorwo rĩngĩ ndinathiĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ no andũ arĩa matendagĩra andũ maũndũ mega andũ arĩa moragia kaũndũ kanini kangĩarĩtio matenderie matiagire kwaria atĩ ndarĩ mũrĩu mũthenya ũcio ũndũ ũcio nĩ ũtũmire ndũrwo mũno ona ndikũmenyaga nĩ ngũhota kwarĩria mashabiki tondũ ona korwo nĩ ũkĩnyuaga rĩ kana korwo wanakĩnyua rĩ ona korwo nĩ mũndũ wakĩnyuaga no anyue mũthenya wa mathiko rĩu nginya ũhoro wa njohi kũgwetwo na ndingĩririkana ona ndiũĩ nungaga atĩa ũhoro wa njohi rĩu ningĩ ũhoro wa rũgano rwa atĩ aini maregire gũka tondũ ndinyitanagĩra na andũ hau naho therie niĩ gũtirĩ mũini ndahũrĩire thimũ akĩaga gũka ndĩmwĩtĩte no mathiko tũire matiathikanĩrwo arĩa mokire ithe matiokire niĩ ndingĩambũrĩ mũini orona ũmwe na ndanauga ũguo handũ hangĩ tondũ manoka Mr. Karangu na ngwĩcirie ndio kana warĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo makaihũra nja ĩno yothe tũkaina tũgacangararia gũkũ guothe koguo niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ na mashabiki makwa wona mũndũ ũrandĩka comment njũru tondũ nĩ njũĩ no korwo wĩ mũhoi Ngai mũno
mukanie mwire tiga kwandika uru wa mutara reke tunyitirire mutara na mahoya riu aranyua ndawa riu arathi na mbere na kurikava na gwiciria ona ukiona mbica iyo ri uria ndahanaga hindi tiguo uhana tha ici very true at least Ngai ni athiite na mbere na kuhe hinya na kuhe riri hindi urathiaga na mukwanju na agacoka aganyitirwo mwena uyu ungi riu andu aya ndi muru aria metagirira kaundu kanini kahanike nio makiaragia maundu mau makiaragia no nie ndi marekeire o toria nani ndanahitia na ngeheria Ngai akandekera no njuge ni nyonete support ya mashabiki makwa na ni manyendete nikio giatuma njuge aria me mwena wakwa nio aingi thuna cietunga handu na ciariririe uhoro wa mutara ucio ti undu ukumakia ti undu ukugiria tuthie na mbere na family yakwa utumia wakwa nyitagira na mahoya aturaga hoyaga uguo twana hoya Ngai aromurathima muno na Ngai amurathime muno Susani wa njo hari uri na twana twakwa wa Ngari na Njeri na wa Kari ni mahoyagira muno na andu angiru ona itangihota kumenya tondu ko ndamugweta na maritwa ndamagweta na aria ingi nio itangihota kugweta tondu ndimo tutire twonana no he mundu wi thiri-ini wi hitho-ini uturaga anyitagirira wini wa mutara tariu he handu ndahonjirwo ngiuga kuri andu nginya manatua twana twao Dennis niguo ni tondu wa wendo uria mende manyendete naguo right riu koguo tho iria ona yoka ri ndikuhingiririo unyendete athie na mbere na kunyua ange makauga nie ndaiguire rumbo rwaku ngihonoka ungikia utungatira Ngai ucio ni tondu wake koguo aria marathukiria ritwa le agikorwo ni mareketie na nie ni marekie na nie na mathie na mbere na gutungatira Ngai no ti kugweta ritwa ria mutara hatari undu mundu atwiritie na akamenya koguo ningenete muno ni gukorwo wi witu karibu sana mashabiki mothere ni ndamugeithio haria muri share nyamu yo nigetha andu aingi makione riu ni ndirahota nginya kwaria na hinya ngwiciria ni maraigua ndirahota kwaria na hinya hindi yo ya mathiko tigane baba ndathikaga ni ona ndingiumire nyumba tondu kindu kia mbere ndawa iria ndiranyua ni ciahotaga na ndiahotaga kuria wega ngekuririkanie hindi ya mathiko ri tukiaria nawe na thimu ri wari thibitari ikane ukuririkana muthenya wari thibitari ukinjira atiriri no waingira thibitari tondu hena cindano urathecwo ucoka ukinjira atiriri nigetha mathiko matigetie thiko igire matigetie thiko igire ahurire kindu thinacaraini hau ikumine mwana kindu hau na hindi ni tukwaritie na nyina wa Ngari na ngamutariria hindi no ukinjira uma thibitari ri ni ukuhurira riu nino wacokaga kunjira immediately wanyua ndawa ri ona ndwahotire ndwaririkanire ati he handu tugwikaga atia uma uhurire undu nugukoma wakomire riu ri wahota kubrimaga mundu ndui ni wega twirage arata itu wahota kubrim mundu umwirage ugage karango ni kwiyendithiriria ni kwenda gucokera na njuge ciugo ici ni ndingoka kwiyendithiriria he mutara already tuli arata na mundu athiaga riu na mundu athiaga kwiyendithiriria hari murata wake na Ngai witu ni oi kuria tumite ona ko ndarugama haha heni andu aya korodoka haha heni andu aya Ngai ni oi ngoro yakwa riu ri ni kwenda gucokeria ngatho muno na njuge Ngai akurathime muno Dennis Ngai ni akwendete muno Ngai ni akwendete muno na njokere ringi okiugo tutire tukiaria kuma rucini tutima tuke live no ni wega ngikungimwire ma tondu ni riria nginyire guku ni hotirwo ni wendo wa Ngai tuma andu aingi muno ani kwenda gukumia Ngai wa iguru muno tondu mundu uria uronete Dennis na ga video karia karacakiretaga hindi ya mathiko no uigue tari mundu utigitie thiko ithatu acoke kwa baba na riu ri na ni wega andu aya onao magikiraga tu video nginya hindi ria turatheka tarau gaka no kage gutrend muno no rukare ugiuga uru au niko gathia ni kwenda mwikirage kapati karia kega tondu wekira uguo hindi yo tikumwambararia uramwambararia ni kumuguithia uraguithia na ukaguithia esteem yake onake we mwene erorera akariga guikai kari gukua ndirakua but I thank God umuthi twihana Dennis no ahote gukuinira kibungo ena thina wa nerves no cio ni uhoro wa ma na nerves ni cikuhona murata wakwa niguo ngwenda kumwira mbere ya Ngai no ni twaritie nake muno we ora wina kuria ugitinda ukiuga anyuire madakwira mbere ya Ngai ndawa iria arahuthira ndangihuthira na njohi ona ndimenyuaga ona ndangimenyua ona wega twarie ma kaba kwaria matondu no amanya riu haha ri haha hena gituge kingi na Ngai arugamite na Ngai haha na Ngai ni oima iyo nyamu ngiuthiraga
taru ni tondu no ahutia hau ri gutue na mĩario Mr. Karangu ri Mr. Wonderful Wonderful ni gutue na mĩario kindu gigwitwo taru he andu marandikite he kaundu ndironire hwae kahituka uguo ndiracoka ndiragathoma kuri andu nginya marauga ngimenya niki kigiaga andu na ni wega kwira macambiki aria munyendete muhoyagire ndona kaundu ta kau to no ndingira thimu-ini no ndingira online ringi nyone maundu mau ngoro yakwe gakorwo na hinya he mundu ndaiguite ugite nginya ati ni thiaga nginya ati kwa tandai wa tandai ni ura ndingimenya mundu igagirira murango uriku na umagira uriku no to no kone hare wa kuingira na kuma hau to ndironete ona ni ri na Pastor Ben we mwene aratheria rauga ati ni pseudo account irandikite uhoro uriku ucio irandika maundu macio ani gucokeria Ngai ngatho tondu nake ni okiri oro haha na gutariria uhoro ucio na njuge angikorwo biu no wende kuhuthira ritwa Karangu wa Muraya rihuthire positively angikorwo no wende kuhuthira ritwa Dennis rihuthire positively kana tiguo to ni njui kuri andu ingi muno moyaga ndeto ici hari mundu ukwandika o uria we arenda na njarie na njuge akorwo hari kindu kiranina andu ni nyamu ciretu pseudo accounts ondu ni turare muno ko differentiate pseudo na iria real koguo ndimwire madam muthaitha mbere ya Ngai ukamenyaga mundu we na mutumia mundu we na ciana cia kuri airetu matinene hire no magirie kuigira thimu-ini riu riu ndungimagiria kuingira thimu-ini na marathoma na thimu icio koguo twire arata aitu mana ndamuthaitha ni uru muno mundu kigo Ngai kiugaga ati ndukanaigirire mundu kigenyo hindi ria wandika undu thiini wa social media na ugakorwo undu ucio nduri na uma waguo ukamenyaga ni kigenyo waigirira mundu koguo ona ni bara igirira ni bara atundura yake na Ngai tondu riu ginya mundu uri arariririo horo wake taru nie ndicokanagiria na mundu na he undu umwe ngukwira Mr. Wonderful nie ndaugire ndigacokanagiria na mundu social media akorwo ndirabatara mundu ucio kabathie kuri we akorwo niwe waria kaundu koru ndaigua njuke ngurie ni wona njuke wabici yaku ngurie na gitio ni wona ugire ona nona utherie uthererie handu ha guthie kuoneka ndeto icio tondu urahe andu matarabatara maundu ta mau makuheo nona wa mandika no urikora atiriri hari andu marugamite na mundu uriku ucio koguo uri mundu kuga mau ni maheni we ni page yaku renda ya babate we ni viewers uretha ni biashara uri riu koguo mundu we endeirwo ni Ngai ona angigeria guthurithio andu utire hindi andu acio mangimuthura in fact ni kuongerereka tondu we urathi na mbere na kuhurithania mutara na macambiki make na macambiki make marathi na mbere na kuongerereka wow wonderful ndio kana kwa bauka hutia kifungo kimwe nigetha tuingira hau hangi riu ngwirira ndirenda tigana na andu andu de arito tigana na macambiki toine tigana na andu aya ni arito tigana na andu wow ni andu ingi muno maratwirorera ani kwenda gucokeria Ngai ngatho muno wagicwa Kamau ndu gwitwo Lucy Paps ndu gwitwo Jane Wachira Jane Karaoke Ruth Blessings watu ni wengi na umuthi tu live na Dennis Mutara Jane Wambuiga yakora athimera Eunice Kamau niki nacieka my brother ndambiririe kwamba kuganda maguru ndambiririe kuganda maguru ngiamba ngĩigino kaundu kau ngĩciria hihi no anga handu ndaikarĩte thĩ ndĩracuhia maguru muno kana no anga hihi hindi ndanduraithĩte muno kambĩrĩirie kuma hĩndĩ ya accident uguo nĩ ndaiguaga tũndũ ta tũu ngathiĩ thibitarĩ ngakĩheo ndawa ngakĩrwo icio nĩ gũteithia kaundu kau karathiĩ gagĩthiĩ gagĩkinya handũ gagĩtherema muno ngiamba ngĩgio nĩ mũnyiginyigi muno spine yeah ikiambe kingia ngithie thibitarĩ ngĩthondekwo na ngĩheo ndawa ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wahorera aikinya handu ngokaga gũkũ nginya rĩu anake arĩa manjeragĩra ngamera no niĩ kaĩ mau magũrũ makwa nĩ maragandai ĩrĩa rĩu ndagĩcera gũkũ naigua ngĩganda nginya moko anjĩra ndũgĩthiĩ thibitarĩ ngamera ona ndawa ndĩrakĩnyua haha itakĩrĩ thiru no handu rĩu hakinyire rĩu tiga rĩu hĩndĩ ĩyo yakwa ya kũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra ndĩ thibitarĩ no ndĩrathecwo mbere ĩyo ngĩigua ca in fact ndambindirwo gwetha ndereba kuma gũkũ gĩcagi oke nginya Nairobi tondũ ndamenyaga aikaraga harĩa Kĩanda
to ndamenya ndikota ku drive ngari tondu ngigithio kigande kuguru na we hae wiri nona ucio ni mutino utirenda kuongerera maundu mitino iguru ria mitino iguru wa maria mangĩ ngikimwita agigiuka riu ndio niguo thina wehereirie nigetha njite ginya ndereba ngigithimirwo ngithondekwo na ukioneka thina wakwa hasa ari uri na huthiririo bia we no mbeca na moyo niki gibata ndakora ni moyo abo ukorwo na ugima wa mwiri ukorwo na ugima wa mwiri na thayo wa ngoro riu ndio ni ndiare na thina na thayo wa ngoro Ideo ni twakoretwo twakihurukia ideo twakoretwo twahurukia ni twahurukitie maitu thutha riu ndiria na maundu ma maitu o ni mwiri wakwa no ambiriria kungia o ni baba nake aturite murwaru tondu na arwarite mbere ya maitu o nake riu ni apasi riu ukihurira atigitie thiku igiri athiko riu thina ucio gikihirira muno no ndarithire ngithimwo ngiheo ndawa in fact ndawa imwe na itionekaga riu guku Murang'a riu ndere tukwamba kunywa dosi ithatu nigetha thie thimirwo ringi riu ndumagirwo ndawa icio ni ndagitari kuma Buruburu sikale hota paso ruga cio era Murang'a gatomana Murang'a ikale riu thina wakwa wehereirie hau no riu so far no njuge ndi mundu mwega kono ria mundu ugaga ni muhono njuge ndi muhonu na hau hatigarite hanini ni njue Ngai no ekunjiguira tha na ni ekuhonia na ni gucoka nginya uini-ini maundu mau mothe uria Ngai abangite ni njue niguo meguthii niguo no riu ndikire mundu riu mutirima ndiragethi naguo ndirakenyitirwo na akorwo he mundu uraugire ndekie mutirima ndio kana areciragia mutirima ndahirwo ni gwata ndai nikio therithie ndauga nie gutire handu ndekire athe anyita Mr. Wonderful gutire handu ndiraingira group-ini iyo na ndioi ndanamona TV ni makiyita uguo no nie ndakorwo thiini wa list yao kana kuingira kwao uguo macambiki maundu maria mwaheo mamwe ni maingagirire ha makaumira haha ugatiga kumaiga ngoro matiga tondu njui ni unyende ona ndirenda gucokeria mundu wi haha taru hena mundu rauga he mundu auga ati o uguo ndakonda uga ati merirwo ngari ni endirio tene muno no na ikiukira haha to ni ngumuonia ngari ni weno na ni ndikeragia uhoro wa kindu itoi niguo ngari ĩ haha no hena mundu wi hau na kanusho ni kau ati ngari ni ekire atia ni endirio which is much unfortunate mundu we wauga ngari ya mundu wauga ngari ni endirio na ngari ĩ haha ona nduri na uira muiga na nduri na uira reke ndimwire andu kai tutige guthukaniria maritwa atete mugunyi no problem Ngai witu aro murathima muno inyu muri andu amagegania muno na inyu ninyu mututuragia ithue inyu ninyu mutunyitagirira inyu ninyu munyitagirira Dennis niguo na mugunyi ni ngwendaga uthiururukie kamera ino o ndagika imwe mone ngari ha monio ne yanyi na muraya ini tiga kumaka muraya ndui hara na thire ngari no yake goithia no goithia nigetha ndithire ya goro oka hanini mone ngari iyo wayo no ni nene Rui no wega mutara tukatheragia maundu. Very true. Uraigwa mundu akiuga ii ngari ni endirio. Ona mutara arwarite uguo ngari iyo. Ngari iyo gire mutia kimiona hari eri. Moere namba reke mamenye niyo. Na bona matiasione te baile. Matmondie biu. Ndiga zimu. Mundu kwaria auge atwire kana ti wewe yari hau. Araigire gikombe gikunyuthiro cai. Ni. Hau ni kiu ni ndaigirira hau iguru. Sawa hii? Uguo kababa riu. Ukoro haha. Nina na ijukire nayo yanyi na muraya. Oguo. Tiega. Ini. Itocoka? Good. Ndauga ndimuonie ngari iyo nigetha mundu akiaria ri aragia kimenyaga ndeto imwe ni cia maheni na ndeto iria ciothe mutuonaga rimwe guku social media ni ndeto citari na maguru ni ndeto mundu atabatie gwitikia nondu ni ciaragio ni andu aria matatwendete. Wow. Riu ri Dennis wauga ni uhuthagira ndawa na ni njukire guku na ni ndingioka guku twina andu aya othe tucoke tugutigio tari na ndawa ni thoni muno kana tiguo na ujitekerie na ujitekerie nie ujitekerie njugi oguo tondu ona andu ayo othe ona Ngai agiteithia makuhe mundu 50 ciringi 50 ciringi 100 rimwe na mundu auge ni CD arakugurira acoke athie YouTube arore rwimbo ru ahane ta agura CD iyo still holiday no yaku ya
Christmas oru tukierekeire Christmas ona we ni ukuigua atiriri we na tuiretu twaku turia nyendete muno we na nyina wa Ngari ni mukuigua ati hari andu maracerete kwanyu na mareka giko giatha na niko ngwenda kumuthaitha na Ngai ni mwendete iria ciothe muonaga guku social media kwenda kumwira ti ciama o ta riu hena mundu turite aburimite mutara ati twekire igongona Ngari tukigura ino Ngari niwe mutwaraga thibitari ino nikio raigua ni areta ndereba na wewe hewe uge criticize ukiugaga Ngari ndiari priority yari priority tondu korwo nduri na Ngari ino ri kuingira haha hothe ri my brother ungethia thibitari atia thina munene nditiwe thina munene no ni njui hwaini wa umuthi ndina arataku aingi muno haha na ni andu makwendete ndirona andu aingi muno akiuga ni makwendete ani kwenda kumwira undu ungi arata akwa mutikana reke ndeto cia kuigua citumenithanie kana cimenithanie andu mendaine kana tiguo neguo kuri no gukorwo ndirona nginya mundu akigweta mundu tiga kugweta mundu live ini no aca ukugweta uconore mundu ucio muconore tu umurume no murume no koraruma mundu uri utari we isn't it na rege no retigwo ona hario taruga na mwanake ndironire haha wari guku sadi aya ndironire onire ndandika ate ni nguka ri na ni oyo biu ona kuri ona nake ni ndaheire opportunity muthenya uri ungi wanjirite ni maroka na ngikwira tondu ndikwenda anake acio mauge ni ndoka kumakunika no amahe chance iyo ni ndakwiririe uguo na ngikwira atiriri ni ndikwenda reke moke mariki uhoro wao ni ngoka tondu ni ndinoka haha gwetha ndeto cia gwikira YouTube ndinoka haha gwetha ndeto cia guguconora ni my brother Mwana maita maria mothe na kuria guothe tuthiite actually korwo hena mundu wi thiri ciaku nyingi ni ndeciui na igiana gikwonika nacio ona ide ndari na depression ri exactly no eru andu matiwe hau niho itakwendaga kugweta tukiambire ni wega kugweta tondu andu ni moi ire ndari na depression ingithie kundu ngugithie gukeheo mataro gukeheo ukinyua ndawa nigetha uhoro ucio wa kiongo wangia guthire no wagiukaga ndakwira atiri koguo andu ni mahorithanagia mundu na ndaturaga kuu na ngikwira gutire hindi ngekira mbica ona imwe wi kundu kuu na tukahurwo mbica nyingi muno na tuturaga nacio no tukauga tutingiciikira no ukaigua mundu woka rucini rumwe tu okira ugo uria aini turi oru tutire na thina turi oru no twendage yo uguo tukihana ondu Ngai ni atui riu na gitio kinene ni ngwiciragia no wega inyu mwendete Dennis muthenya wa umuthi ngoro yaku ngiiguithika ati ni wega na uigue ati ni wega umunyitirire muthenya wa umuthi ndingikugiria ni ndingikugiria gwika wega tikaraga ni rahiga mutara no problem ako ndirake muhiga tanyito rogu rekemo na mundu huri hello nitakupigia baadaye sorry nikuhura ndona ahurire missed call nyingi muno no iko na emergency yeah leo muthenya wa umuthi Dennis ni ndingiuka guku njage kwira andu aya arata akwa makunyitirire ani kwenda gukwira we wendete Dennis munyitirire we uiguaga fiu ndungienda kumunyitirira ndukamwire uru tondu na tuikara thi haria turi ikara no ari thoma comment icio na tondu ndigũikara haha njoke tharie video ino igukurerio hau Facebook ni no nguthaithe tu witikire kumunyitirira uria Ngai witu gukuhotithia na Ngai witu ni akumurathima he andu kwenda gutheria nini ha ni tondu waku to ni ukire he comment imwe ndonire otho yakire imwe tu no ni mundu we uragia ciuria akiuria atiriri tondu guku ni gukite andu maita ta matatu kana mana andu a media kana andu akwa ya rugano uria mutara ragithie na mbere na ki he mundu wa comment ria akiuria atiriri eka mutara kari uria ta andu aya riu aya marokire thutha aya waheire chance ukiuga nyireke ndire ndienge kiondu ungi acio marang'ang'ana guka ri reke mambe moke marikie wira wa ni ndaugeire hau ngiuga ungikorwo kwi mundu ureciria ati nie ni njitaga mundu guku oke anihoji akanje uhoro ucio tondu nie ndire ndahurira mundu thimu ngamwira thii goka kuni hoji umenye uria hana thii goka twikiona ni tondu wona mashabiki makwa hau muthererwo ni tondu wa mundu ucio we uragia kiuria kiu ndaritie uru no ni kiuria uragia atiriri kana hihi mutara no uria ta andu aya mathie makamuhoji na wange magoka kwandikirira maundu magi nginya mutara atari ni wega tariu thaici no ko kuri andu mararega
ngarenga to party very ke true. ora ifa rere ngiathie kirekere na njira ingi no no wega gutheria atiriri kana utigatuike ati ukire guku ndakuruta mawera-ini maku ni njoye mundu very busy riu no korona he mundu wambire kuhingiriria wambe orore mutara exactly riu mundu ungi agicoka auge ati ndirakuhurire thimu ndiragweta uke nigetha unihonjire ngwiciria hari nie mau no mahitia manene muno tondu toguo urauga ndungiendithiriria na ni ringienda kwiyendithiriria he mundu kwana ta ndeyendithiriria kana guthaitha mundu giguthaithirira mundu thiogoka tu onihonji hau utheretie biu na hore ndagurikia na kiugo giki mundu wendetwo ni mundu ona angikorwo ikaraga mutitu akite kanyumba ka nyeki mundu ucio mwendete akamukora na nikio rumirie ngari ya ona akorwo ngari yaku no wakinjira ina gathina ngaji woka na ngari iyo ya mutumia nigetha utigire no na mutara mwaka wa mwiri uhana atia araigua atia arathia atia magoini-ini araigua atia na kutheini uguo karibu sana ngwenda kwamba kutheria hau. Asante sana njoke ndimere atiriri maguta ni meitanagira kire gitumaga ona andu makwenderi mutara you are bland na brand niki brand ni kuga atiriri mwathani ni eheririe ritwa ria kurefo ya thi akiritwara handu refo ya iguru atiritwa riu no rigwetwo mundu wothe arimenye umuthe mohiki maria mainagwo nyimbo ciaku ona utaititwo uperform ri ithiti maingi ni maingi muno so you are bland when you witwa na thie nginya mohiki-ini nawe kwaja hindi ndaumira hindi yo kwaja hindi yo ya depression no wewe guturio ni ngai we tondu ari akikorwo muna hindi yo ngai no akumiririe na nigenagira andu aguku gwitu Murang'a tondu ithuĩ andu a Murang'a turumagwo utuku muthenya ungi tukaroka gutheka atiri undu ondu riu ukurakara na gwitu ni kuri irima waruruke gutiana na guku kwa mugunyire na ikuru ni kwaraganu aya matue kwa bata ithuĩ miambato twambataga tukarumwo rucini tukaroka guikuruka tondu ni twamenyire thiri koguo njuge atiriri ni kwenda gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa haria agukinyitie ni tondu wa uria agwikiire na we woka guku tondu tutikuga rucio mutigoke we tiga guka na ndeto cia karangu isn't it ukana iria cia kurehe tiga guka na ndeto cia kengei ukana iria cia kata cia kurehe o mundu na content o mundu na content yake na tondu riu content ire muraguka gwetha muroka gwetha he Dennis na ndari na thina na inyui tiga guka tondu ni uru muno njuke nguturithie ngoro makiria ma uria uma isn't it wewe muguraru ndiraigua mwiri wega njoke riu ninge nani ri nguheage ndeto cigutuma ngoro yaku iname kabaita ngigiukire arata akwa we cikurindia kwanja ugubatie gucererwo biu mundu mwena mundu gwitwo Anjiru wa Kimemia mwatire mukenaga na ati nyuma na Jude wa muthoga guku ndiwe mure githukia mucio wakwa mwigunere kagua ndi haha na ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho na riu ni ndirenda na gitio kinene ndirenda tukugurire ndawa undu wa mbere undu wa keri Christmas ino turugame nawe nigetha tuire tuturia twaku ona agikuru ni ukoretwo utekuigua wega tukaugaga baba witu he maundu mega aratwikeire koguo ni ngwendaga kuheana namba yaku hingurire no hanini nyone haha ni ngwendaga kuheana namba yaku na namba ya Dennis Mutara iyo itagwo stage name marito make official ni Andrew Mutara Kamau wa Kamau na ni 0720 578845 0720 578845 na tondu twararana twahona he kibugo inaga uguo ate twarwara na twahona tikumeria dawa ki tikumeria dawa dawa itumaga tuone ngai hau ngai akoragwo hau Ngai
witũ wĩ mwega. I remember very well era ivo yege ha twekire tukiriraga o ithuĩ na ũmũthĩ nĩ ithuĩ mwathani atũma tũtheke Ngai. Woi. Ngai witũ ndarĩ ũndũ atangĩka. Ngai nĩ arĩ hinda rĩa kwegeka mũndũ. Nĩ hinda rĩa kwegeka mũndũ agatheka. Na agakena. Rĩu niĩ ũrĩa ndĩraigua ũreciria ndĩraigua wega atĩ. Ona akorwo nĩ ndĩraigua kaũndũ na kũu rĩ. Itangĩgĩ compare na ũrĩa ndĩraiguaga mbere. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ ndĩrenda kũrora kana andũ aya harĩ mũndũ ũragũtũmĩra cia ndawa tondũ tũtiakĩrĩkanĩra. Ona mũndũ angĩkiuga nĩ kanitha arakĩhotha rĩ agĩtuĩke nĩ agũkĩhotha no korwo no ciringi nyania tarora ũrĩa andũ aya marĩega. Ona angĩkorwo nĩ igana rĩaku kana nĩ magana maku merĩ ana nĩ ngiri yaku mũthĩ rekei tũrũgame na Dennis. Ũndũ he rwĩmbo aina rũgauga atĩ rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki. Mũndũ mũhonoku rĩu ti kanua ti comment nĩ ciĩko ciugĩka atĩa cikuonania ĩtiguo nĩguo kũrĩ nĩguo nĩ ara twambĩrĩria. Niĩ ndĩna mbara na aikia cierĩ Wanjiru wa Kĩmemia Cikũkei Cikũrĩndia Steve na mwendo mũno nginya ũmahũre na rikaĩ mwagĩnduire niĩ no nĩ mũrĩhũraga wika. Ona kone ndĩ mbeca tũngĩgathiĩ nawe Dubai wambe ũcera cera rĩu nĩ nĩ ngakũrehera kĩndũ. Wow ini ndĩrakĩona nĩ maratũma Kevin Njoroge nĩ ũyũ twambĩrĩirie ũcio kũja nĩ mũhonoku atuonire twaingĩra live atũma na mũthenya wa ũmũthĩ ndamwĩra gũkũ tũrauma tũsupportete mũndũ ũyũ wa Ngai. Rĩrĩa maraugaga atĩ anga endirie atĩ ngari atĩ endie ngari athiĩ thibitarĩ tũtirendia ngari. Ngari yarĩ ya kũmũtwaraga harĩa hothe arabatara. Nginya gũthiĩ kũrĩo. Nginya gũka kũrĩ inyuĩ. Ona manjĩtaga. Ona nĩ tarũ ingĩgwĩta kwa Gatũndũ. Ĩĩ ndigũkona. Koguo kana kĩ? No menye ithuĩ andũ Mũrang'a twendete gũikara kũndũ ta gũkũ. Nĩ icembe rĩa mũini. Ngari nĩ icembe rĩa mũini. Ĩyo nĩtũmaga mũndũ akinye harĩa. 0720578845 0720578845 ona ingĩaga gwĩka appeal ĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nduĩke atĩ niĩ ngiuma gũkũ nĩ ndamenya Wangarĩ waku kau kangĩgetagwo atĩa Njeri na Wakarĩ tũu tũtatũ na nyina ithe wa airĩtu ena ambĩtie na Susan Susan nĩ mũtumia mũrata waka mũno na Ngai aramũtũria mũno Ngai nĩ mũrĩ andũ a Ngai maũi tarora ũrĩa Ngai tarora maũi ona mũndũ araugaga atĩ aini nĩ ũru rĩ tarora andũ aya Ngai ũrĩa mareka ciĩko njega na ndamũraga kanĩ kanitha karĩa gakuga atĩrĩrĩ kiuke Ngai kiugaga atĩrĩrĩ na nĩ kana ibuku rĩa Mika Mũgunyi nĩwe hunjagia atĩ inyuĩ thũ ciakwa tathikĩrĩriai ona muona ta ngwĩte no ndĩrũgama rĩu no gũkorwo hena mũndũ wĩ hau na gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgunĩka nakĩo ona ũngĩgwa isn't it gũtirĩ by the way gũtirĩ tarĩu gũkũ rĩ gũkũ gwa Kamau rĩ mũgũnda ũyũ rĩ rĩu nĩ ngũgũkenerera ũkĩgwa nĩgetha ngaĩrwo okire kĩambĩra na ũkĩkĩgaĩrwo anona mĩrũthi harĩa ekirĩte haha etereire ndĩtumĩrĩre kwao yambĩrĩria kuga ũkori-inĩ ũcio ndarĩ mũtwe mwega wow 0720578845 Andrew Mũtara wa Kamau o kĩrĩa mũndũ enakĩo kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ kana nĩ kĩ ndũtigĩrĩre ndawa uga ciumaga atĩa ithiaga kũringana na ũrĩa ndĩrathiaga gĩcenjagĩrio kũringana na condition yakwa ũrĩa hana wow ũcio rita rĩrĩ ndiũĩ ngũheo mĩthemba ĩrĩkũ ithuĩ rĩ niĩ ndĩrenda tũine nona 2023 tũrathiĩ studio nĩguo ndĩra na rĩu Ngai nĩakĩte wega we na ona ndĩmũrathĩre ũguo na niĩ wendi wakwa no menya wanjĩra warathĩirwo nĩ mũkũrinũ rĩu nĩ mũkũrinũ ũraria weka namba hapa 0720578845 agĩkorwo warathĩirwo nĩ mũkũrinũ ũkĩina rĩu mũkũrinũ nĩ ũrauga atĩrĩrĩ coka studio next year January twarĩkia ndawa rĩu tũcoke studio hatirĩ ũndũ ũngĩ ũthiĩ tũkoine ĩtiguo nĩguo kũrĩ
Wow, 0720578845. Ora wendo. Ade mudire ne kanitha karia gakwenda. Wa watuma igana ukamenyeo ni CD wagura ya Dennis. Wagura ino gukwagira riu igana ria ku Jackson. Francis Itote magana meri ukamenya wagura CD igire we mundu sonko. Wenda mundu atuma ngiri ukamenya ucio agurite CD 10. Agurira nginya neighbor. Aba bauteria romwe to thina mbere. O muthe ni ndire murakaru na ndi mukenu muno. Actually ngoro yakwa ni excited. Maundu maria Ngai ekite guku ni nyonete mugunyi witu itiguo ini o mau mai maria moragaga no mo mahonokanagia na makihonokia nuhu o mau mai maria moragaga no mo megutuhonokia tweka turia Ngai endaga. Wow. Hena mundu rauga wega muno tuli haha twi 5,300 ukituma igana ni 5,553. Ima. Mundu ucio ni ukuona mundu ucio nĩareka ithabu wega. Na ni eciria muno. Icio nĩ matugatĩri. Taru mundu he murata wakwa haha witagwo ya sorry riu njekei njeheri igana-ini ni tugiai matano. Ende meri igana andu othe no makiona riu ni igana ndukaheana igana wina ngiri itiguo na mundu ni we ni reke taru penina wanjira ri ni murata wakwa atuma ici igiri ucio agura CD 20 ukamenya dawa cia mweri umwe ri ni agura cia wiki imwe tondu ithu turaugire ihua ria mundu turi muneaga hindi iria ena uhoti wa kuona ona he mundu wa hostete na kiaria wega muno ni guona ari wega kayana magego mundu athi kuona magego ni wakwa mugunyi ni omaragio guo ile tuli oge muno mundu agithie guthiko magego matha hazu tene guona ari wega mundu aheagwo indo riria vuoyo riu acoka akoria tiriri arathi kuona magego tondu ari age muthu arathi akaria muthu na turumire na rutio roke tongeka ni tugwitikira ati ni agituruma biu wow ragwa mraya thank you so much ageithia mutara muno mwire ni tumwendete Ngai aro murathi igete muno thank you muno na mwanake murata wakwa witagwo Kururia TV kururia maratirakiri haha kururia arari haha thengiu kururia na kururia nekiraga tu content to theru muno mwendete muno very unique ki andu aria mekiraga ati nigetha maguciririe maitho ma urio ma muthomi maconorithie uria makwaragia uhoro wa riu andu aria macokete gwika uru me maroya taru tohoro ucio wa kururia magathie ni meyokira kanya muko na mamekere nyamu-ini ciao akandikirira kiundu hau gia kuguciriria viewers nona kiundu kiu gikonaga tare mutara ugite kuguo mundu ucio angia kwirorera kanya muko wona ndinari uguo ri egwiciria ni mutara urareti ate ndeto icio no ru munyaka wakwa munene atiriri nie ti page yakwa ti channel yakwa that is channel yakwa yandikite maundu mariko uguo mundu angiona kauru akamba karora no ucio wandika maundu mau ukamba kwa confirm ti mutara uguo ucio ni andu aria marenda rege viewers ikorwo cie nyingi na nie ndimathoire ndimendete muno no ni mandikage maundu mega maundu maria me thiini wa content no makamenyaga magatiga kuma nja ona ni atwirwo ni ukiriria gete kia murungu kiuwe matora oikarire na riria gutwira ndo wa mona oririkana gyo mutwirwa atidau ogecirira mutara na karangu na mamenyoro nawe marundo tutigaturia maku raini ni imwe aria mundu agaturia riake o mundu na thitango yake rudieni number 0720 57 88 45 tikarangu muthe ni ukenire muno reke indi mwire ni ndingia uko ndi mukeni you know ni tuokete rugendo runene muno ne koretwo ithabari na andu aria mamioerera na muthenya umwe ni wega ndimwire mukuragia history andu acio maumite ku thabari no ni tumithiete ihinda inene muno no ni ngukumia Ngai wa iguru muno
Ondo Ngai nĩ ekĩte wega na Ngai ndatuconorete. Nĩguo ndatuconorete. Ngoro yakwa nĩ yatũraga yũragia Mũgunyi. Nĩ sawa? Muno. Ngoro yakwa nĩ yatũraga yũragia. Mwathani ko tangĩiguĩra Dennis Itha. Ũmũhe ihinda rĩngĩ. Na wĩhokeku wa Ngai naguo nĩ mũnene mũno. Tondũ ũguo noguo Ngai ekĩte. Ũguo muona ndĩ mũkenu. Ona niĩ kĩrĩa njũĩ gĩa gũkenia mũno tondũ ũrĩa wonete mbica ĩyo hĩndĩ ya mathiko tondũ akĩotire gũka rĩ. Ndũiguire ndakũmũragĩra ngoragia atĩrĩrĩ ũcio nĩwe ndona Nĩwe ndona kana nũ ngĩkwĩra nĩ niĩ ndikoretwo ngĩigua ngĩkwĩra nĩ tũkwaria ngĩkũhe ũhoro wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno tondũ niĩ nginya appetite nĩ yorĩte kũrĩa nĩ thĩna na ndawa no nginya ũnyue wende kana ndwende no nginya ũnyue ndawa tondũ nĩrabatara kũhona. No Ngai nĩ mwĩhokeku macambĩki makwa atungatĩri arĩa manyendete tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩhota gũkĩrĩa ndĩrakĩhota kũnyua ũcũrũ ta ũcio karia nĩ ngũnyua matunda nĩ ndĩrarĩa na nĩkĩo mũkuona mũndũ wanyonire hĩndĩ ya mathiko nĩ ekuona hena change mũndũ ũĩ kũrora wega nĩ ekuona at least hena ga change na hena change nene by the way tiga change hena change nene Ngai nĩ athiĩte akĩndumberagia mũno makĩria na ndona maũndũ maingĩ social media Ngai agatũma ndĩmateanĩrie nĩguo ndige gũtirange ndakũra ũteanĩrie mothe tondũ wa rĩrĩ tondũ na wa maiga ngoro mũrata wakwa ũkũrwara tũhu nĩ ndona Pastor Ben onake nĩ agũra CD 100 icio nĩ ciringi 10,000 thengiũ mũno kĩenge Ngai witũ akũrathime mũno ciringi 10,000 ciaku nĩ ciakinya mũndũ ũgwĩtwo Irene Campbell Ngai akũrathime CD ĩmwe Purity Kinyanjui 100 Lilian Gacohi 130 Joyce Wainaina Ngai witũ aromũrathima mũno o kĩrĩa mũndũ enakĩo tugire ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũnyitĩrĩra our friend Dennis na kĩrĩa mũndũ Ngai witũ amũhotithĩtie nakĩo kĩkĩ nini gĩkĩ nene o ũrĩa Ngai akũrathimĩte Ifanson Githĩnji Ngai akũrathime Steven Mwangi Ngai akũrathime mũno Benson Gatune Ngai aromũrathima o kĩrĩa mũndũ enakĩo Kunywa gacai Nĩkunywa gacai ingĩthũra cai nĩkĩ na iria tũgĩũkire na iria we gacai nĩ tũrorwo na arabu rĩ karita rĩrĩ gatigakorwo kahana karita rĩu rĩngĩ ndĩranyita ona nguo thiage na mbere thiaga na mbere karangũhe tondũ mũtumia wa Irũgũ na tauma rĩ ndĩmonie harĩa mekũingĩra nĩ tũkorwo na chef ha mũndũrũme ndĩmonie harĩa mekũingĩra matũthondekere tondũ ndona twacerwo nĩ mũndũ ũngĩ monie ndĩmonie no monie ũke twĩ gĩcagi ĩni reke ambe amonie ningĩ ona mũthuri ndakĩrũgamaga ĩni God bless you so much Dennis arugame acoke oro haha Ngai witũ aromũrathima aca nĩ onanie gathuri kega mũno no kũrũgama 0720 nĩ ũndũ ũmwe ona gũcomokagirie na kĩro ona hau okĩragirie na makũrũgama Ngai witũ aromũrathima mũno thank you Magiconi Wanjirũ wa Ndoro Martha Mũgatha God bless you Apostle Mwangi Ngai witũ aromũrathima ndĩrenda gũtambũra andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũrũgama na Dennis 0720 578845 kana nĩ igana kana nĩ magana merĩ o kĩrĩa mũndũ enakĩo ndĩrageria kuga tũtikarugĩrwo gacai gakana harĩa ka mbere ithuĩ nĩ tũgũkĩte na ritũ aya 0720 578845 Samuel Dongo Ngai akũrathime Mary Kanyeki God bless you Florence Kenyanjui God bless you Stephen Kahunga Ngai akũrathime Patrick Mutotho God bless you so much Hannah Jogu ciringi 2,000 Ngai akũrathime Caroline Mwangi 200 Emily Jwe 200 Paul Kemiri 100 Paris Dera 100 na gatigekĩrwo cukari niĩ ngũheana instructions ciothe
Thank you muno murata wako witagwo Muraya wa Terazo. Mugunyi no wageithio ni Muraya. Muraya? Muraya wa Terazo. Agireka muno. Yeah. Mundu gwitwo 0720 578845. Yeah. Today, Mr. One of you are very happy. No ginya igiko de mukeni. Gaieka neka na gaiekite niekite. Yeah, na nikyo nyenda gwikuruka ground tondu. Na guku nja maundu maria mugaga na maria tukoraga ground tukoraga me different. We ugathi ukandika uria mundu arwarite na tiguo. Ri wawe rugai akurathime muno Pastor Ben. Gai toro kurathima Terry Moses, God bless you. Eni Betty Burugai akurathime Winnie Wanjiru, God bless you. Ruth Kemani, God bless you so much. David Muraya gai akurathime muno namba yake no yo. Tunakugoja Dubai na kuja huko. Ni courtesy of Expedition Masai Safaris. Teka kuire. Dubai. Nidiroka next week. Yes. Nidiroka. Na kuja huko. Vija biga ya korathime witu murangado ni yake ni muno. Tukauka na tweke ate. Ni. Thank you so much. Ndokarigariro ko ira mutara hera tutarutu shonoka. Tutamuthuri. Tutamuthuri mazuri yake. Elinyo na inyui. Eta gwes mamu gai. Na usirie ukikam tumia. Thank you muno Kabrin Wambo imuoya no atuma giria magana meri. Rusege karuga ya korathime shiringi 100 gai bitwaro murathima muno. Sheriff Mo Duncan, Jennifer Wairimu Wamogi, sometimes in different hotel. Abugojoroge statement yaku ne jaga muno no ndirabatarania thaa ici my brother. Hali ogithio kumeheanira. God bless you Teresia Kimani, God bless you Joyce Alex gai akurathime thi na mbere na support Dennis okiria mundu enakio. Mundu gutiri muguyo wa bara ukahariririo wa kumukirira ukagacira wira-ini waguo. Kana tiguo murata wako gwitwo Paulo. Ugo ni wakori. Tuturagithie wega. Eni. 0720578845. Orero andu marakwira ukio magaithie kahinda o acokete. Nie. Jikare getika murungu. Jikare getika murungu. Nditha ni macira. Ana njiri atiriri. Getika ikaro thari. Ndakwira atiriri. Getika maga. Ni gitio. Turugama kwa gete. No kihono nginya ikarire. Ukora gete ikarite ugo gitari mundu coke otithio rugamite. Ndongirugama. Akare giaki gete. Goteciragi. Na ikara getika muthuri. Andu amanjiro mageithie. No wega ukimageithie. Ni mageithie. To ni andu wega muno. Ndamugeithia muno andu a Ngai. Na muri andu abatara murathimo. Ni wira mwega murutaga. To hindi akara ngoroka kuruta wira uyu ri. Ungikorwo wiki na mundu ucio mwena akari. No uthinike muno ngoro. No andu ari magwikiraga hinya. Taru githe ndona urari maundu maria mararia hau. Ni. To ni andu wega. Ni mararia nawe. Uguo andu abatara ndamugeithia muno murathimo ni Ngai. Na uguo murathi na mbere gutirira muthuri ugutwo Mutara Dennis. Ni murekaga ni mukurathimo. Muthuri ni arathimete ngoro cia andu aingi. Muno. Ni ona ngiuma gicari ngioka Nairobi kuinari. Ndiwe ni ndamukorio winini. Na tuinagira studio gwake. Ene atunyitagirira muno. Niguo. Uguo hindi nani nguona andu makenyitira muthuri uyu ri. No gacokia ngatho muno. Niguo. Tondu murimu guti mundu tangikora. Gutiri. Na gutiri mundu utangirwara muthuri. Ni thoni muno monage kwaja wonage mundu. Kwaja ukonaga mundu rahana tare gukenera rakenera ria mundu ungemurwara. Taru ucio waugire ati arathi na mukwanju akinyitagirwo ni kunyua ri. Na ndoi ti wega. Exactly. Tondu kwi undu ungigweta Ngai arakare iguru. Tondu Ngai niwe uwi uma wa mundu. Angiona we ugane kuri ona Ngai njaro ni kurara arwarite ri. Kamenya undu ucio no gucokerere. Riu handu ha uguo ri ni kaba twage gutuanagira macira. Wona mundu na onako ni kunyua ri ira Ngai. Wo tuma mundu ari mundu atia kunyua. Na nyire njohi. Tukimuhoera handu ha gukiari. Kana atia?
tondu muthuri cio kuma ria njukire ri ndeigua akiaria ati ngoro yakwa ni rari nduru ni raturitwo muno nekaigua o na ni kuma ria tukire guku rucini acio ni twaikara muno ndirerite andu nguka kiroko na ni uma njukire guku kiroko na ni gugicokeria Ngai ngatho muno na niona ni mukanu riu muno ona riu ona tutiwitiga na thayu ona ukihona ngwiraga atiriri kiha kiri kugayano ni kunyiha kinyihaga na kio gikeno kiri kugayano ni kuongerereka kiongererekaga etiguo ithu tukira kuongerera gikeno ucoke tutige kamwena ka M-Pesa twamurora wega gakoge sawa ngakure kwa muthuri ni ka M-Pesa we muthuri ni ka M-Pesa reke gwira rimwe uiguaga wonaga muthuri nginya ngekaigua nginya gwake ru kwi maiko marekeka ne bia Nimekulenga. Una libido. Muthuri tigotinda getha libido. Muthuri ti coro wa mandasho. Ti njogo cia nyox. Muthuri ne kanyamu. Maundu ona maje kuga ni haleluya. Tindago kiwa tanga anga coro anga njogo. Ona ni ngiwa ndathie thi tikio kindu ri. No anyita lebi leu no wega gwika ciko njega muthuri na rutaira munene muno ithu ndũigua ni ndirikanagirwo hindi iria kai ta imagine ndaigua kai historical damaka hindi yo ri ndoruragia CD anyita no Ngai agiteithia ngithie nginya ka single rwimbo ruru rumwe ndathie ndaina ri raugaga atiriri ni ngatho Ngai wakwa ngucokia ni twaria mothe Ngai wikite iru ndaugaga atia he kibungu kira ndaina gakena kiugaga atiriri muhe wa ngiaga gucokia ngatho muheani niwe unogaga utananogio ni kaundu kau kanu buru wathire ku kwira marira ndaiguire ati ndaina mbere ya Mutara na DK na Sara wa Kimunyi gatagate kao ukigona tuika muini ndaugaga atiriri ndakwira Ngeca ni kuda ini andu ingi muno mari ndirikanaga nginya uria mutarekirite akiuga Shadi ko na no waheo chance ndakwira atiriri uguo ngeheirwo ndakwira MC ugire wapi kelele ya Dennis Mutara wapinduru agiukira akinya haria akiuga Ngai amurathime itanaina gwenda nyambe tuhe mwanake uria urainire haria itagwo karango wa muraya uria gutire mundu wa njui riu coke one ena thina wa kumuteithia we indo no ndainaga rwimbo rwa rungirugaga ona nie riu ni ngwarahuka wira uyu nguruta na kio niguo ngengurani nene na mundu uria wakirio ta wakihumbira iburu na rurale rwega ni mareke njarahuke tondu ni ndarahukire tene na no waini na kwara hoka Ngai ai kwara ura ege nake muthuri kahora muthuri waigua iria murango ri kamenya ni uma nyoke tondu thimu ni rokire agefuko kiambere kiabagiria atia tugatangira Ngai waku ihinda-inĩ rĩa ũnyinyi waku kamũira ihinda rĩa ũkũrũ waku rĩũke nyihanyihia ũtungata waku ona niĩ rĩu nĩ ngwaraũka na niĩ wĩra ũyũ ngũruta na kĩo nĩguo ngengũrani nene na mũndũ ũrĩa wakĩirio ta wakĩhumbĩra o hĩndĩ ĩrĩa Elia kũrire na hinya wa maitho gĩthira tawa wa wĩra wa Ngai ndwahorire Ngai arahũrire Samweli ona niĩ rĩu nĩ ngwaraũka na niĩ wĩra ũyũ ngũruta na kĩo
niguo ngengũrani nene na mũndũ ũrĩa wakĩirio ta wakĩumbĩra. Mũtikanoge gwĩka wega ona kana mũgĩkue ngoro, tondũ mũcara nĩ ũgoka hĩndĩ yaguo ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Ona niĩ rĩu nĩ ngwaraũka na niĩ wĩra ũyũ ngũruta na kĩo, nĩguo ngengũrani nene na mũndũ ũrĩa wakĩirio ta wakĩumbĩra. Ndĩrĩ rotire baba ito ndĩrĩ cibotara. Gĩtikia mũthuri gĩtitiga gotheri. Gĩtikara gotheri. Nĩguo gĩtikara gotheri. Ũkaruĩra andũ. Kana ndahĩtia. Ndahĩtia hau. Ũguo nĩ wĩra ũcio. Nĩguo gũthiaga. Ndũmĩrĩri wake nĩguo ĩhana. Gĩtikia mũthuri gĩtirĩ gĩatigwo thĩ. Wow, kahinda cai kahĩte rĩ. Ego tũhingũrĩre hau. Mũthuri no nginya abare maũndũ mega nĩgetha ũndũ igua nĩ tũranyua gacai. Ĩni. Ane tũthiĩte wega mũno Ngai witũ aro mũrathima. Ndĩrona nĩ mũratũma na tondũ tũtigũikara mũno live, tũtigũikara ihinda inene. Nĩngwenda kũmwĩra ũhoro wa mane atĩ Dennis, ndawa icio cia nerves aranyua nĩ iratũma igue ũhoro wa gũcũnga mũno. Na koguo na tondũ nĩ hĩndĩ akorwo anyua hata ikara nake haha ukore ni anyitirwo ni kiundu kia dizziness ya kuigua ati ni akwenda gucunga na ndikwenda tukimuige haha muno. Uguo gikorwo ngoro-ini yaku ni wihariirie kumurathima, angikorwo ngoro-ini yaku ni wiguite ati he kindu ukumuhe, ndaguthaitha umuhe thaa ici na aria magukimuhe thutha-ini ti uru. Na Dennis ni kwenda gucokeria Ngai ngatho andũ maratuma haha ri maratuma ni wendo mwingi ni matiraje tuma tondu na ni ndiri haria mari na ni kwĩima ti kwĩima mari ima mundu akeima magana make meri, mundu akeima igana riake rimwe o kiria mundu enakio. Ni haria hatari na kinyuthi hakuhi tiga kumaka mundu aranjiraga Hawaii na kana ngukera Dennis tu ni twaraiha muno tutiramunakarira icio ndendaga ireihe biũ. Ndendaga ireihe biũ no rĩu rĩ makaria mwaguo agĩkorwo nyina wa Ngarĩ nĩwe mwenyewe nĩ arauga nĩ ngũgũtiri tũtendũ tũu ĩ. Ne nyina Ngarĩ tũnyihanyihe hani. Nyina Ngarĩ nĩ arauga ũguo. Ko nyina wa Ngarĩ nĩ arauga ũguo rĩ. Rĩu ona yako ũguo ona ũguo marauga rĩ. Shabiki akĩrĩu. Rĩu no nginya rĩu nyambĩrĩrie na gwathĩkĩra nyina wa Ngarĩ njokerere shabiki. Ũguo hũti horu. Ũguo marauga no ũguo nyina wa Ngarĩ arauga. Ndwarĩtie ũru. Aca. Na ũguo no ũguo egũgĩka tondu ciahota gũkereia ningĩ mũno ĩ ũkĩnyua gacũrũ ikaingĩra ku ikaingĩra cũrũ-inĩ by the way ti healthy no ũkĩnyuagĩire ndo ĩrĩa ya ngeica tũheirwo harĩa Magunas. Wow. 0720 57 88 45 weko tumakĩrĩa wĩna kĩo na nĩngwendaga tu korwo Ngai ateithia Kristo na tũngĩmũtigĩra 100 rĩmwe arata akwa. Tutige 100 rĩmwe gũkũ nĩ twamenya atĩ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ akũnyua ndawa thikũ cigana ũna na nĩ akũrĩa Christmas wega na tondũ ndĩramenya ũndigĩtie andũ ta kĩndũ 39 aba tũhingie 100 igima rĩu na ndĩmũrire mũtume 100 mwa nginya mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũma 100 atũma 100 na tondu nĩ njũĩ karaini kau ndũgũkendaga mũno batiko wang'ang'a ũguo na ũguo no mũnjĩtĩkĩrie rĩu njuge nĩ ndĩrabatara andũ 33 mangĩhe 1,000 twambe tũhingie 100 Ngai agĩcoka ateithie tũhingie 50 tigĩre mũndũ ũyũ wa Ngai 100 no korwo nĩ 100 rĩa 50 nĩ twamenya atĩ holiday ĩno nĩ yamwagĩrĩra kana tiguo baba Ngai nĩ mwĩhokeku ĩni holiday ĩno nĩ yakwagĩrĩra M-Pesa name nĩ Andrew Mutara wa Kamau. Angĩkorwo mawĩna kĩndũ thaa ici niĩ ndĩramũthaitha tu rekei tũhingie na tũngĩmũhingĩria 150 nĩ akaugaga hĩndĩ ĩrĩa timu ya Karango yokĩte gũkũ he maũndũ yanjĩkĩire katiguo nĩguo kũrĩa rekei tũmũgũrĩre ndawa icio na ona wona ũguo Mutara nĩ ndĩramenya na mũndũ toĩ ti maũndũ mothe tũngĩenda gũkĩdisclose haha mũndũ ũigua nĩ aranyua ndawa rĩmwe nĩ citũmaga ũigue ndũrĩ na gĩkeno koguo wakire wĩcirie harĩ ũndũ ũngĩ ũramũtanga ũyũ
na nditi ndirake mugira gutiri undu uramuthenia no uguo tarugo na mau ma social media ni ne nyumereirie na ngaerewa mundu agutira ndoke makio na kanua ke matagatia atiaga wakuga absolutely mashabiki makwa ona mwanjiguira tha ni uria ndeto irahunjio na nyingi ciecio gatagati ka maundu igana rimwe maundu 99 ni ma maheni niguo reke twaragio maundu maria me ona muthireke magucie 1% iria mona haha tondu nguciria ndeto iria ciothe twaria haha iria ciothe twaria ni ndeto iria cia mapiu piu niguo kuri koguo ngoro-ini yaku ngikorwo biu ni ukuigua ati ni wega umurathime namba yake ni ndakuhe niyo ya 0720 578845 hari andu ngwenda ucokerie ngatho aria makoretwo makunyitiriire muno mashabiki maku aria mendete wini waku andu aingi muno nginya aria mai diaspora makuhuragira utuko na muthenya na ukanjira ndiramukira thimu cia arata akwa aingi nginya a diaspora ndituwega ukimacokeria ngatho right abere na wadirikania mundu rahorire kuma Qatar ari ungi rahorire kuma US na he umwe turahoire nake muno arahoire thimu na turahoire twi thimu-ini ngoja no wagweta hega tabo nyitirire hau hari mundu njirika kuigua agwa nandikite atiriri haha waici reke twaragie tondu turathurithie ndio tucambagio biu ati ungienda mumenane na mutara ndio mwire urenda muhoe Ngaka wiguaga maundu mamwe undu kuona maingi ungigakura watungatĩria arĩa othe magwo githĩ tũtikĩhoire ona urire wagweta atĩ mũrahoire nake thimũ-inĩ na nĩkĩo ndamwĩra ndeto irio na imwe mũiguaga nĩ cia matũhũhũ mũndũ wa makondo nĩ cia matũhũhũ na ti ndeto cia ira munyoke agũre maĩ rĩu na gĩtĩo hau niho ndauga nĩ ngwenda gũthereria tondũ he mũndũ ũiguaga abuna harĩa tũriuma gũkũ no tũrĩhoya ũndũ wĩ ũrimũ wa arĩa metĩkĩtie Ngai biũ atiri ũndũ ũngĩ ikana tiguo kana ndĩrakuugĩra Ngai ũguo nĩguo kũrĩ rĩu nyona mũndũ wa kuuga rĩu ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩruta wĩira haha rĩ korwo no oke nĩ Ngai tondũ nĩwe ndĩmwĩtaga maita maigana o mũthenya wanyita mũndũ ũrĩa ũngĩcoka arute wĩira na family itũ ũrĩa ũngĩruta wĩira rĩu mũiganu nĩ ũrĩa tũikaraga nake mũtumia wakwa na twana twakwa nĩ harĩ hĩndĩ mũtumia wakwa ekũigua na kĩũndũ kĩu gĩa kwenda kũhoithia kahoithia no niĩ nĩ hoithagia gwakwa amen wanyita na ingĩũkĩra nĩ tũnyitanaga moko na mũtumia wakwa tũkahoera family itũ tũkahoera kĩhiko gitũ tũkahoera andũ arĩa matwendete macambiki arĩa mahũraga nyĩmbo citũ thĩinĩ wa TV thĩinĩ wa radio othe rĩu mũndũ wa kuuga ũguo hatiagaga rĩrĩ hatiagaga ona thĩinĩ wa waru ikũnia rĩ hatiagaga ĩmwe buthu nĩ wanyita hatiagaga ĩno ĩmwe kĩ buthu rĩu rĩ andũ arĩa marakũhũrĩire thimũ ira rĩ arĩa marakũhũrĩire thimũ nĩ aigana marakũhũrĩire thimũ marakwĩra ũguo ithe to ũcio no ũmwe ithe to ũcio ũmwe rĩu ingĩorera mahoya njũrĩre kũ ingiuma kwa Ngai ithiĩ kũ in fact ũngiuma rũgiri-inĩ rwakwa Ngai kũu kũngĩ nĩ gwa Saitani tacokera umere haria ringi ati ungiuma rũgiri-inĩ rwakwa Ngai haria ũirigĩirwo ũthiĩ mwena ũcio ũngĩ kũu kũngĩ nĩkuo gwĩtagwo gwa Saitani ingiuma gwa Saitani nĩ by the way ingiuma kwa Ngai thiĩ gwa Saitani Ngai ahonokete ona nĩkĩ Saitani akũhete nginya hau ũkinyĩte we onake we mwene rĩ Saitani ũcio ena kĩ na gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ gĩake onake nĩ wa Ngai tarĩu Ngai angiuga nĩ ekwenda kũraga Saitani nĩtuge rĩu Ngai nĩ atua itua rĩa kũraga Saitani ndangĩraria second auge rĩu nĩ akua angĩkua hau Ngai ũrahonokia mũtara kuma mũtino-inĩ wa barabara ngari ĩkarorwo ĩkoneka ũyũ wahurũkire o hĩndĩ ona no wahurũkĩte nĩ kũmaka ona atarĩ mũgũthe rĩ Ngai ũcio wahonokirie na ndio njire rĩ ngari ĩgatuĩka light out ona ndĩngĩendeka yani ndio nĩkĩ kĩngĩrutwo harĩyo rĩ ingĩcoka gũtuĩke atĩ ndingĩcokeria Ngai ngatho atĩ tiga rĩu kũhoya gũcokia ngatho ũcio arakwĩraga ũhoro wa kũhoya ona Ngai gũcokia ngatho tondũ indo ici ciarĩ ciumanaga thutha nĩ barabara ĩrathiĩ na ĩngĩ ĩracoka mwena ũrĩkũ kũhoya na gũcokia ngatho na nĩguo ibuku riugaga mũririkanage kũhoya kaingĩ o hamwe na gũcokeria Ngai wanyu ngatho koguo mũndũ ũcio ũraugire ũguo Ngai arokuohera tondũ korwo ũrarĩ mũhonoku no korwo ndũngĩraririe mĩario ta ĩyo tondũ mũndũ mũhonoku nĩ ahithahithaga ciugo imwe akamenya nĩ njiguĩte no ndikwenda gũtenderia ndeto ciene ũguo rĩu hau andũ nĩ memenyerere mũndũ akĩaria na nĩkĩo Paulo augĩte atĩrĩrĩ ndirarikana kamũhari karĩkũ mũgunyi nĩ egũtwĩra
ati ni ari rutaga kwa haro rimero wake na ni Daudi ogire ni Daudi ni ngwiriithia mithire-ini yakwa hau na ruo rurimi rwakwa guo hana mukwa ona ibu no arithio ona ibu no arithie ndakae kuga undu hau mbere hagitwarithio riu koguo ri mundu ni arute kwa haro rimero wake na mukwa nigetha no rurimi rwo tumaga mundu ari riu rwakwa rungioho tha ici ndingota kwa no aheanaga ngerekano ya ati ndukari undu ugutuma mundu aturwo riu ona haha ona twarĩtie uguo tũhanĩte tarĩ o kũhunjia harĩ o mũndũ hihi ũrĩigua nĩ ekwarĩria ũru na andũ acio tondũ tũtukanĩte nao rĩ magerekanagio na ngano na thawa rĩu ũngĩmenya wĩ thawani rĩ ndwĩra Ngai agũcenjia gũtue ngano ũguo nĩguo ingiuga we wamenya wĩ thawani tondu kiria muhandi wa mugunda akiharĩria mugunda ahandaga ni ngano nĩ ngano ngano niyo yari purpose yake ya kurima ari ahande ngano muhandi wa uhoro uria muru agiuka utuku agithecerera thawani mugaga utuku agiuka utuku agithecerera magoka magakora mugunda mwega mugunda urahanditwo ngano makahanda thawani ndamuthaitha mutige kaba gutiga ona kaba gwikiriro ukamenya nie ne njui ona ndina wira wa undu mona akorwo ukiri naguo no reke ngire naguo ndigathukie mundu ngoro na ndikahunjie uhoro utangoni uguo niguo ingira macambiki wow no aria makiri mona wakwa ni waingi tondu ona taru aria marauga woi mutara witu ruta rwimbo rweru no horo wa rwimbo rweru ni ukubatara urorwo na ihenya ngai ateithie turorete muno kimahoya na witikio wow wale ndo marauga na nikanu gakwa uniguko hana mukwa ni tuko mathaitha matuohe atiri undu ungi riu gugutaragiria uhoro wa mundu ucio turahoire nake right hindi yo arahurire thimu ni andu ingi muno mabishop andu manyitagirira andu diaspora andu a Kenya mahoyagira macambiki makwa mathurite manyandikire message tiga kumakio ni bara icio rahurwo kou itari na uira na itari na uigiririku wethie na mbere na gwitikia Ngai uria wakuhonokirie mutino-ini uria utumite ukorwo na family yaku uria utumite ukorwo wina ugima mwega wa mwiri ona wahutio hanini no gukunyura kunywa hanini no Ngai he handu akwerekeirie uguo acio uraigua makeria maundu mau tigana nao no rekie ndeto ciao no citeanirie tondu waciikira ngoro-ini ni ukorora nginya depression kana ure mone gwika maundu riu ni uguo niguo ndweta itua niguo wow Ngai witũ ro mũrathima muno na njuge nĩ mũreka wega muno nĩ gu support my brother Dennis ndĩrona nĩ mũratũma indo cianyu piu na mũgatũma na wendo nĩ ndĩramenya atĩ holiday no ya Christmas nĩ kũmwagĩrĩra muno tondũ nĩ njũĩ we na family yake nĩ kwenda kũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũthuri atekũigua wega thĩinĩ wa family he maũndũ maingĩ marũgamaga nĩguo tarĩu ũmũthĩ harĩ maũndũ nyina wa Ngarĩ ona akwendete atia he maundu iguaga korwo muthuri wakwa auma sawa kaundu kana ni angianjikira no riu tondu ndari sawa ndikwenda gutinda ngimuhe pressure na ngacokeria Ngai ngatho tondu na ithuĩ nĩ tukire andu aria tukwendete Ngai aro mũrathima ithuĩ nĩ tukire na niĩ reke ngwĩre my brother ona korwo andu mari atia ona korwo wahũrwo nĩ thĩ yothe ukarime-ini uria murata waku ngarime-ini ni ndio murata waku undu ngoro yakwa ri ni tikwiyugithia ni ndingiyugithia ni ngwendete ni ngoro yakwa ni ngutiite niguo wow Ngai witũ ro mũrathima namba ya Dennis hau ya 0720 57 88 45 0720 57 88 45 Ngoka na gacai gatubia kea gatubia ndũrĩ cukari niguo cio wĩtagwo ndubia niguo cio ena ikombe tegere ndingĩmoka nĩ kũnyua nini ũkũnyua ũgĩthiaga na mbere na gũtungata na njĩre macambiki makwa inyuĩ mũratwĩrorera no ageithio nĩ Mrs Bishop Dr. JJ nyina mũtumia wa Bishop
Phyllis. Kwaone na ha mungeko. Ito itura ria baire. Twagura madadi na hu no na nake na hau andu hetagwo ha Kinyuru. Tumwitaga senator. Senator. Senator ucio ni murata wakwa muno. Na horo ucio kiri mwega. Na wa guku JJ ahikanetie gwitu. Ni tu. Na ndade nguraga njitaga muthoniwa. Ona korwo nyonie chance ya giuma guku. Ona ramuhuthiire ni uroka. I know. Ni muthuri wa magegania muno. Reka ngwira mugunyi ngai gaka ni karoro. No kahana ngai. Ndagekera ugo nani mwenyewe. Utanathie kuga aturenda cai mumata. Ukoria kana ukuite iria. Niga gwetia gatubia. Okay, gatubia utarehete iria. 0720578845. Nego. Eni. One areria makanitha. Uria wena mato na igue. Uria roharera makanitha. Yeah. Haune hega. Ni ndima mwega. Na no ngukenda gukiariria mundu. Urakora mundu to ucio gutu andu masafari kometinde kihura. Ugatuma igana riaku. Ugacoka ukaripass. Na tawa ko hau ndureka wega itiguo. Ya, wega ndingikwarĩrie. Ya. Tigatubia na riũa, gũkũ gũtirĩ na riũa. Kũnĩ kũigananĩirie. Eni. Nĩngendaga moto nĩ moto. Wow, 0720578845. Ngũrutanĩria Rudia wate. Ngũrutanĩria Jarie thayo. One. Ngũranyonagara no Eni ndingĩriganĩrwo. Ndukie mwathani gwetha thayo nguraro ciumaga mbara-inĩ. Ngũrutanĩria gwetha thayo wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndukie mwathani gwetha thayo nguraro ciumaga mbara-inĩ. Na nĩyo mbara ĩrĩa tũtarenda. Nĩguo. Tondũ nguraro no cionire hau. Nĩ kũrĩ nguraro cia ngoro. Na nĩ kũrĩ nguraro cia andũ acio marakĩrũa. Na rĩu nguraro cia ngoro nĩ njũru mũno tondũ nĩcio irehagĩra mũndũ nginya depression. Nĩcio itũmaga mũndũ aremwo nĩ kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ahotaga kwĩĩkĩra. Nĩguo. Ona gwĩciria wanokĩra rĩngĩ wĩ mũnogereru ũhetwo maũndũ maingĩ tawe no ndanaigua nawe wanakĩgũthagũthwo. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmahoya rĩu rita rĩrĩ tondũ nĩngũcoka Dubai matikahũre rĩngĩ. Matigũkũhũra. Tamarĩrie baba tondũ kono. Twakĩmera mũndũ ohe rũrĩmĩ rwake na mũko. Torĩa Daudi auga. Nĩmekũhota aya Ngai. Nĩmekũhota kĩrĩa andũ a Ngai aya. Gũtebebio matebebagio nĩ Saitani tondũ rĩrĩa Saitani aharũrũkirie othe kamwari kau nĩ ũkũririkana. Araika maugire he thĩ kwĩna haro tondũ gwatũmwo njamba ĩrĩ hinya. Rĩu njamba ĩyo ĩrĩ hinya nĩwe tũgũgagia andũ aingĩ. Ũkona mũndũ nginya andĩka kana rĩngĩ mũndũ ena maũndũ ma stress ciake kĩmũciĩ gwake ena biacara yake ĩragũire. Rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo kwanja ndakwendete rĩu we nĩguo na ũrĩa wĩkaga ndendete ũguo wĩkaga mũndũ ũcio ndangĩaga tũmĩhari tũigana twa kwandĩka akorwo nake stage ya depression rĩu arenda kwĩruta depression ona kana nĩ gũthira narĩ gĩcunjĩ kĩa 30 depression iyo na rĩu ũguo maũndũ mau matiagaga ũguo ũcio nĩ wona tũinagĩra rũa rugaga atĩrĩ ũngĩona mũndũ utenda thayũ ũngĩenda mũndũ utenda thayũ ndũkamũtuĩre mũiguĩre tha no mwĩtanĩre na igũrũ anyitwo nĩ nyota wa thayũ akune thayũ tuone thayũ ũguo ithuĩ tũranyotera gatubia nake he mũndũ nake ũnyotagĩrwo mbara rĩu ũcio nĩwe tũrwatũra tũhoere atirĩ ũndũ ũngĩ wow asante sana ndona andũ nĩ aingĩ mũno mũno andũ aya matikwendete Dennis nĩ Ngai nĩ Ngai ũmatuĩte ũguo na magakorwo me hau ithenya-inĩ na ningĩ hoya matũre thĩ ũrĩa maandĩko mandĩkĩtwo nginya maiganie matikaume gũkũ thĩ nĩ mĩtino ndwari nĩguo kũgurara gũkuonja matikanaume gũkũ marĩ onju maikare mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na mehokete Ngai na maũndũ manyu mothe mũheage Ngai tondũ ũcio nowe ũngĩtatua maũndũ maku mũndũ wanyu no aremwo ona ũrĩa mũkuanĩria no hihi no aremwo no Ngai nĩ Ngai ndionaga nĩ wĩhagaga spray nĩ ndĩciendete mũno Colon reke ngwĩrĩre hena mũndũ ndwaraga kũrĩa ciendagio iria original kũrĩa Dubai
etagwo Mr Kimani wa Wanjiku. Kimani wa Wanjiku. Kone kuri atinganga. Tinganga. Akoragwo kuri a Dubai. Riu Kimani wa Wanjiku ri. Aranjira atiriri. Karangu ni uwe ni. Ndigire muone kugurira mutara. Perfume. Umwire akwire niri kwi warenda. Nega kunengera. Nyendaga iria so sweet. Iria so sweet. Yes, nyendaga sweet. Ala. Mild. So emoskiarie, na emoskiarie ri. Uyu mena muthuri ungi wetagwo Chris ri. Acio nio mangiraga haria airport makanjururia kuu. Nyathuri ya bata. We. Ni tondu bari gikari kinene ri. Cietagwo Matakaya. Urejeje akiuga ni kuri utiganu wa Matakaya na ngari riu ino ni ngari. Ici ni ngari twokire nacio guku. Ni kuri nyamu cietagwo Matakaya. Cingiragwo na guku. No nginya wambe ucuhe. Ekaguo mundu witwo Kimani wa Wanjiku ni ndiroka Mr Amos Kiarie. Niguka next week ukanjigira perfume cia muthuri umurata wakwa ndimurehere tugathie na haria tuguraga murathime tukurehere kindu murathime muno ni mundu wa bata we asante thank God for your healing Mutara ini amen andu aya maracokeria Ngai ngatho na nigukuhonia ri matiragika wega mareka wega riu ona ni ihoya ni kinyu wow ona igua ruga ati we are ready for you riu aya nio mangiraga riu reke kwira maisha kuria wewe mara metagwo maisha Radan riu ni maisha Dubai wow 0720578845 ndakatufia papa thank you 0720578845 wow ini sisa wabu yugura njira hatiri na thina sisa ranjira ndege muguthie ona tutiguka guku Mutara riu agukorwo arikia dawa ndawa ici ri kira kigiragia ona ahote gutwarithia ngari muno nerves andu aria mari thina wa nerves ni moi na aria manakona thina wa nerves ni maguru magandaga akoraga kuguru gwaku ni kugandire guoko gwaku ni kugandire oguo no uremwo ni gwika maundu maingi oguo ona nikionaga rimwe ndahota gutwarithia ngari ino yake na ndatheria ungikaigwa mundu akiuga Mutara ni endirie ngari ukamwira tumia ndio no ngikendia kari yake ona ndingikinya hende ya kwendia no nyendirie na gitumi angendia ri no nyendirie na gitumi agikorwo ndirakenda gucenjia muthemba wa ngari ini kana ndirenda gukioya na banjerero hanini no ti kwendia atiri ndi mbia acha wow 0720578845 nda cigana ini tigetie kindu ndagika 10 turikie Esma mogai ya kurathime wow thank you muno we are waiting for you ona ningojea na muthenya wa rucio by the way ni wega ndimwire ati rucio twina igongona inene muno ria murata wakwa na muthuri murata wakwa ukoragwo na organization inene muno itagwo Safer Life Safer Life re ucio athiaga autaga utungata toyo ndutaga wa guthie kurora mundu murwaru makamutwara thibitari aria mareko surgery akamatwara na gakorwo haria Roasters etagwo Mr Muremi dagitari Muremi wa Safer Life organization haria Roasters mukawa Roasters nikuo tugakorwo kuma 6 rucio hwaini tugikenerera wira uria munene Ngai arutite kugerera Muremi dagitari koguo na gitio aiko wi hakuhina Nairobi matha 11 tugakorwo hau Roasters twira mwathani ni wega utigetie 18,000 abeto hingi haria ndamwira 18,000
0720578845. Karanyita iromo gacaika. Nikabwa nike gata hiti. Iti wega neke. Na thutha. Eni. Na kwenda kuingi. Nuko na guthaka. Na maembe ti makuru? Makoro maru ni marathie rimwe. Hindi marerua? Januari nio. Oh. Januari nio riu au maumira. Ku maembe guku ni mathaka muno. Oga make sure ndacera na guku ri. Ona ndigikira ngigiceraga ri. Ya ga make sure ndekera buti maigana ona. Alio ni nyina watwana na twana. Eni. Eni. Namba zoo mwenyewe. Riu nani? Ungigithaka? Mundu wakwegeka hau. Mundu wajegeka. Urakora kiria kirakenio ni tuteru ni kiingi, kiria kirarakario ni tuo ni kiingi. Riu kuna mixed reaction. Nere kunene. Of course yale aingi ni aria maraciena. Ni na ngari, riu mwena wa nyina ngari. Niguo urahota. Akuga tutirimu. O anini. Yende tuthire. Niwe njigua igitwa ati nio trademark. Oh, yaku. Ati ingi cie andu no tuhitukane. Riu turauga atiri na ine ndiramanyita guoko. Tutirimu. Tutiritunyanyihe. Yende kireo. Makondo ni maguribo mothe ni hiramu. No atikire na thina. Ore mundu arari oro wa makondo. Ni igwire ngiuga he mundu kwendagia makondo na ni agiukire agicoka agithii. Riu tutingigura mangi. Ona we ni mwago wonire. Aya 0720578845. Yenda riu tuthiete turikiriirie. Ndimucokerie ngatho muno ni tondu wa gu support Dennis Kai witu aro murathima. Wetagwo Samike yu urahurira ndaramenya twi live. Samike imuini. Sami no wamenya wahura ndi live. Baba wahura ndi live mutungatiri ndureke ndakirikia nguhurire. Sorry. No uretha mabati ma kanitha. Niko gutumira makwa oi. Utigetie matano. Ndigitie mabati mabati 15 by the way. 15. Na rimwe ni beciga na ngai. Magana kenda. Wetagwo Samike araka kanitha munene muno kuria ri. Ni murata. Kanitha wi ha? Twina mutarana ni akugeithia. Bypass. Wenda irika muno. Latini 500 guy. Neke neguona kana niwe murata wakwa ngukihurira nyongerere. Nigetha at least ona ningi kunyitirire na mabati tiguo. Ona tamagano mahuriro tha ici. Ndona haria makinya mathira. Mabundi ni meko moigambia. Oh, mabundi mara. Tavira ka ngonyitirire ni ngwendete tiguo. Tondu ni wahura na wahura ndi live na ni ndakuoera ri. Namba yaku ni 07k. 10 236 68. Tutaithie gwaka kanitha tire weta ngai. Igukaga 13 no ni ndagutumira 10. Igetha nawe ithatu fulisa. Mwengo mutigire. Ona mugunyinya gwikirira 2000. Ni aragwikirira 2000 oro riu ni ndagutumira ciakwa 10. Ngai akurathime muno. Mwana mugunya arathimo ni Ngai. Riu gukorwo tigitio ngiri. Ngiri ona tikamaru ngiri ona kimenyo ria gwika. Ngiri ona ri. Mwere ngiri nayo ni ngo. Nawe ngiri ni urekirirwo ni mutara. Dutege cuje giko mukore mashabiki mako. Riu ithe ciake igana.
ona mugunyi ni aragwikirira. Thank you baba, Ngai akurathime. Amina. Asante. Okay. Ni Samikei. Ucio niguo wetagwo wendo. Tondu riri uri areka ni ndingihota. Na niguonete live akihoya mabati. Nauga ui karango he ibati. Na ona riu atigitie mabati 15. Na ni maigana riu. Na riu ri oguo tuli ni twahota kumuhe 13 na 500 gristia keigana. Ondo ukaga na gitumi. Eni Ngai ndamurathime. Ngai amurathime. Asante sana. So God bless you so much Samikei. Ngai witu arokurathima muno. Tuthiete kurikiriria angikorwo wi hau na ni ukuigwa ati ngoro-ini yaku ni ukwenda go support Dennis mu support na Ngai ni agukurathima. Hello kidogo tu ni malize live nikupigie please. Please. Okay, thank you so much Dennis. Ndenda nyona kana hena mundu ugutuma riri atutigitie 14,000 ngiri 14. Tukama huturi ifungo igire tuwe ici 14 tumo tuhoe tuthie tiguo. Ingirwo maundo ngoro yakwa thuke na yage gikeno nayo ruone thayo ndimakaga tondo ndina mundeteri ndina mwendwa wakwa utire matuine muteteri wakwa ni mwathani Ngai we nowe ungimenya ndeto cio ti ciama muteteri wakwa ni mwathani Ngai we nowe ungimenya mau ni maeni uthia gogo eni yo arokurathima muno na rungi wendete muno na rungi wendete muno ukane ngururikana rwimbo wendete muno Noleke nyine rungi mutumia wakwa endete ndio kana urui special dedication na ni ruo rwimbo ndio ni album ya kaigana no ni ale wendete haria ngukiririkana ngihaine ihoya riri twahoyo ritegere matu utuiguire tho hingia wendi wa ngoro citu ihoya riri twahoyo ritegere matu utuiguire tho hingia wendi wa ngoro citu ni twakuhoya Ngai muigwa thana mutugi utuiguire tho hingia wendi wa ngoro citu. Special dedication hari mutumia wakwa Susan Wanje na twana twakwa wa Ngari Njeri na Wakari na hari mashabiki makwa. Thank you so much. Ngai witu aromara Ugitua kurwetha rwimbo ru wetagwo utuiguire tha by Dennis Mutara na by the way heka undu ngurigana iro tondu ndiramenya wewe mundu wa gwitetwo ndio na thaici no witwo no ndungijira right. Mashabiki makwa mothe na aria makurumagirira na aria manomagirira tondu mashabiki makwa ndarikirie kumenya matwendete anga turieri ni matwendete muno we share friends thiku ici ni twaingirie thiini wa online no ndihoe ma subscribe thiini wa channel Dennis Mutara official. Dennis Mutara official. Ugithio hihinya no hinya gakengere nigetha ndumiriri ona teno yatua guka ugakoragwo niwe wa mbere kumemenya ngiruta rwimbo rweru ugakoragwo niwe wa mbere kurumenya inyuothe mutwiroreire mungiingira haria ni no ndimenya ni mo subscribe thiini wa Dennis Mutara official thiini wa YouTube na Ngai ni ekumurathima na muturie na turia mumenyereire na hau cirauma icoke kindu na kingi ikuga irehwo maita 10 Ngai to nginya arehe maita 10 no icoke kindu na kingi icoke cie nyingi na Ngai amuturirie hiko cianyu Ngai amuturirie micii yanyu na njira ire yagire na mawira manyu mathie na mbere na gutherema amen. Kifungo dia keina no ina kifungo na tutire na undu ungi actually twerekeire kurikia my brother na ni Mambia Mutara nareta pishori ya sikukuu ucio ni njiri ona na ndehera Ngai akurathime no andu warigano ucio ni tigakigire na mihango muno ne wari PA wakwa ucio niwe mundu uria thiini wa industry thiini wa ministry no itu niwe mundu uria wari mwatheki muno thiini wa maundu maria ndekaga makwa riria miaka ino iri riu na hau thutha na nginya gitagati-ini giki ni akoretwo akindora anoka haha hindi yo aciari akwa makiri muoyo akandehera mucere kibagiti tugagituthura na ni bishori iria pure niguo iranunga ikonia wow Ngai aromurathima muno ni mundu wa magegania mundu wa na ndiekaga my event niekithagia my event ugibatara MC ugibatara sound ono mothe niekega Ngai akurathime thank you so much Chidi. So
twerekeire kurikira tutire na undu ungi wendaga nyone kana tuona ngiri icio 10 na iria yatumaga ndagikenda roraga mari mbere oimanie ngariganiro ni kuri methutha makiria no nĩngenaga nĩ kũmenya Jehova we mwĩhokeku ũndũ wothe ũkũrongoragia ndagaconoka tene tene ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩkuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndaiga nĩ sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndaiga nĩ sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia Koya rũngĩ ndungata tugerie gũtindĩkana niĩ reke ngwĩre niĩ nĩgetha ũgĩkoya mũno nĩ nyendete ũini waku mũrata wakwa Kai na nĩ thĩna nĩ mũru thĩna nĩ mũru mũno aya mũndũ wa ũinĩire akĩgweta ngui gũkĩra ngui ĩno ũrona ũndũ ngui ĩno ũngĩmĩra tiga no ngĩra mũndũ ũrandĩka rwĩmbo akandĩka kiugo ngui hau weciria mũndũ ũcio onetio thĩna ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku ona mũndũ ahinyĩrĩrĩka nĩ acokaga agokĩrio rĩu mũgunyi wendete rũrĩkũ rwa Dennis we kwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka eoka Ngai ũtarĩ ũiru ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka teoka Ngai ũtarĩ ũiru he rũngĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ twacemania Simba Center ngĩmwĩra wega ta mũkũrinũ ikũmbĩ toinĩ rĩu rwambagĩrĩria atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa nyonaga Ngai oigĩire kĩgĩa na mũndũ akĩimuga na moko nĩkĩingĩ kĩenda gwake njage kĩndũ gĩothe kĩrĩa nyonaga Ngai oigĩire kĩgĩa na mũndũ akĩmũmba na moko nĩkĩingĩ kĩenda gwake njage ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia kĩndũ itarĩ nakĩo ikũmbĩ ya Ngai nĩ rĩiyũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe ndarĩrĩkana ũkĩnjĩra nĩndiangĩrire ngiri 8 Ngai nĩ mũrathimani Ngai nĩ mũrathimana nĩ mwĩhokeku ũngĩkĩrora balance rĩ ithe andũ arĩa matiga gwĩka wega ngwenda ũrore we ũnjĩire ĩrorere tondũ indo ti ciaku matiga gwĩka wega we nĩ marũĩte mbara nĩ matiarũa mbara njega mũndũ wothe warũa mbara ĩno nyita ũmere nĩ wega mũndũ wothe warũa mbara ĩno Ngai aromũrathima na ambĩrĩrie na ngoro yaku na meciria na mũhuko waku ũrore ndũkana harĩ andũ arĩa ndũkanaingio kategori-inĩ ya andũ arĩa meragwo nĩ maharire kana nĩ gũthira marathira hamwe na bamĩrĩ yaku mũthuri waku kana mũtumia waku na ciana hamwe na bamĩrĩ cianyu Ngai aromũtũria muoyo mũikare thĩ nginya mũiganie na kĩrĩa gĩothe ũrendaga o ũrĩa maandĩko maugĩte tũkamwĩtagia tuona tata aragĩũka na ihenya tũkaringaringa nĩguo twathĩtwo tũkaringaringa rĩu hau nĩ kũhoya makĩria na ũhoro ũyũ wa mbara ici ũthirĩre maru-inĩ ũngĩkorwo nawe wĩna mbara wĩnayo na mũndũ reke ũthirĩre maru-inĩ turia maru wĩre Ngai ngwenda ũũ no wĩtĩkĩra ũũ no na mũno makĩria tũheo ngoro njarie ya kũiga maũndũ o marĩa mega no ngoro ĩkundere ya kũiga maũndũ marĩa moru Ngai amũrathime na amũtũrie thengiũ nĩ mũnyitagĩrĩra thiĩ thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa Dennis Mutara official subscribe hau nyĩmbo-inĩ ciakwa no make sure na wathikĩrĩria ta ndagĩka ta ĩmwe nĩgetha photo ĩyo yaku kana ũguo wa subscribe ĩkorwo nĩ ta photo thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa koguo Ngai amũrathime no njage ciugo cia kũmwĩra no Ngai aromũtũria na amũtũrie na rwendo na amwehererie mĩrimũ na ndwari ũrĩa ũtaraigua wega tha ici arohona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thengio Ngai amũrathime karangwo nawe ngũcokerie ngatho haha hamwe na Mr. Mũgunyi Ngai amũrathime ona acio angĩ makiumagara Ngai amakinyie harĩa megũthiaga na macoke wega na inyuĩ mwatua kumagara mumagare na kũrĩa mũgũkinya mũkinyie ngeithi cia Mũtara mũmere Mũtara nĩ athiĩte na mbere wega Ngai aromũrathima mũtũrie macambiki makwa mũtigatigithĩrie kũhoera ndungata cia Ngai na atungatĩri a Ngai mũtigatigithĩrie kũhoera tũtikahe Saitani kanya tondũ endaga handũ harĩa hena ngabu mũhoere mũciĩ wakwa mũhoere mawĩra makwa mũhoere ũini wakwa mũno makĩria
Oguo ndarathĩirwo nĩ mũkũrĩrwo nĩ Ngai na nyĩmbo ciena cama mũno. Rĩu nake akorwo bauga next year. Ndani ende kana ndende. Mũthenya ũrĩa ũgwĩkĩrwo gaturumo nĩ Ngai. No nginya mũtaraingĩre thĩinĩ wa studio na ambĩrĩrie kũrĩrĩcia nyĩmbo. Haha hende ndeugĩte Karangu, hau nĩ ngũriganĩirwo. Harĩa Ngai agekĩrĩra gaturumo hau nĩho mũtarakainĩra. Mũthenya ũcio ndũkahĩtũka. Amen. Ũcio ndũkahĩtũka. Na ndĩracoka ndĩrongerera ndĩrauga. Kuina nĩ gĩkeno. Tarĩ maũndũ mau ngoretwo ndĩ namo. Ma ũkuiti ũndũ wa kawaida. Mũndũ ũtarĩ wa kuithia mũndũ wao heru atarĩ aigua. Mũndũ ũtarĩ wa kuithia mũciari heru atarĩ aigua. Akwa makuĩte mwaka-inĩ ũyũ. Mwaka-inĩ ũyũ tũraria marĩ erĩ na nĩ struggle nene mũno ya kũgeria kũmatungata na niĩ ndĩrĩ ona mathĩna makwa. Koguo we weka ũrĩa weka menya nĩ wathinga mĩanya mĩingĩ mũno thĩinĩ wa family ĩno ya Kamau na thĩinĩ wa family ya Dennis Mutara. Koguo Ngai amũrathime na mwehererie maũndũ mothe moru na marĩa mothe mangĩmũhĩnga. Na inyuĩ Ngai amũteithie. Amen. Mũkiumagara mumagare na Ngai mũkinye he family cianyu wega mũcemanio ũcio mwathiĩ naguo ũrokorwo we successful toguo ũyũ wahana. Koguo Ngai amũrathime. Gũkinyia hau ciugo no cingĩhe mũno no Ngai aromũrathima. Amen. Nguraro-inĩ cia Jesu. Nĩroina gwate. Nguraro-inĩ cia Jesu. Nyĩmbo cia tene. Nguraro. Nĩ rũrĩkũ rũu? Mũthenya rũbũrũ nĩ rũrĩkũ? Waja kũrwetha. Nyĩmbo ici kũingĩha nĩ rũrĩkũ rũbũrũ? Nyĩmbo nĩ ciaingĩhire. Nguraro. Ona harĩ rũngĩ rugaga atĩrĩrĩ. Rũrũ. Roja. Nawe. Eni. Nĩ ũguo baba. Ina ngari ndagĩkorirwo atarĩ ho mũthenya nĩwe ũcimenyaga. Icio ũcio inaga cio. No. Naru. Gwĩtigĩra ona ngũtũraite gwĩtigĩra. Orone nĩ ta igũrũ. Inda rĩake nĩ thiru otani umaga kwĩ Ngai. Orone nĩ ta igũrũ. Arĩ niĩ na itimona niĩ ngũka na inya rĩa Ngai. Orone nĩ ta igũrũ. Nenda undi werire ngũria thona ke Jehova kĩmũyoti. Orone nĩ ta igũrũ. Orone nĩ ta igũrũ. Gũthiĩ nĩ ngũthiĩte gwĩtigĩra ona ngũtũraite gwĩtigĩra. Orone nĩ ta igũrũ. Inda rĩake nĩ rĩthiru otani umaga kwĩ Ngai. Orone nĩ ta igũrũ. Wonderful. Ũhoro nĩ ta igũrũ. Rĩu na tũngĩrũgama rĩ. Wacoka twĩre Mwathani nĩ wega mũgunyĩre gũkĩ hoye rĩ. Nĩ tũtiakĩrĩkia. Tũhoe tũkĩrĩkia twarũma tondũ hena no nginya tũrũmanĩre. matunda tũroka ĩ. Nĩ tũmatunda kana nĩ tũi. No na tuindo tu. Okera kĩrĩũka rĩ. Ithe twĩ sawa. Ĩndĩ Ngai ti mwega. God is good. Karĩrĩ. Gato kiu wake ruta nĩ ũkĩrehe. Ikiraba nyanya. Nĩ 10. 10. Nĩ njĩkagĩra kĩnena nene. Wahera thiĩkĩ. Seriously number 10. 44. Kana kage. Ona tondũ nĩ kafiti. Namba 10. Wow. Mr. Kimijas. Ni modire ko. Tukaragaja kaunta. Ini hare. Kroigia kana mwaki. Nĩ ciũke. As, rĩu rĩ. Ikana yego. Ndũkũbĩbwo nĩ riũa rĩ. Ha, nĩ ndamba kũrĩũrĩra. Iwa nĩ ndamba kũrĩũrĩra. Wow. Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩte wega. Ona kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ gũkũ na inyuĩ. Nĩ muoka andũ makiri maingĩ mũno. Tũgatigĩrĩra atĩ ogona ritũ rĩa ngatho rĩa ũrĩa Ngai ekĩire Dennis nĩ rĩa kinyanĩra. Ngai witũ aromũrathima mũno. Mwĩ free gũka gũkũ na nĩ kwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe kĩrĩa gĩtũmĩte Dennis akorwo aikarĩte gũkũ. Ta rĩu kũrĩa aikaraga estate iria tũikaraga nĩ mũĩ ko ciĩ Ngunderi. Rĩu ndũngĩamũkagĩra ageni ta ciothe mauma gũkũ. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ wĩtuma andũ makĩria ma 40 haha. Yes. Uma na ngari andũ arĩa magũthiaga na Pastor Ben
kuria uthaya mauma andu aingi muno koguo tutingihotire riu ona korwo twakiuga ati ona ni gwakwa mucii na tunyumba turia tuikaraga magiuga ni moka andu aingi uguo niguo gukundera oguo Ngai witu murathima muno na mwike wega. May God bless you so much. Thank you ni tondu wa kunyitirira my brother. Thank you muno muno muno. Ngai witu mwika wega. Ni ndiri na undu ungi Paulo ni wendenda gukihoe wenda twagicoka riu twakiria kindu ri ni kengwire uraigua ndikwenda kuhenania ati ndirenda kuria kengwire no kuria ana kuria ona ni ugite ni koherethu gutire undu mwega mundu angika uhitukanite na kuria na kunyua na kiuga atiri ni uru muno mundu kuheo tonga muingi na indo nyingi no akaremo ucihũthĩra nona riu mundu agikiheo irio acoke age hinya wa uciria ri ati riu hindi ria urari mutheni urethaga nyama nduramionaga riu nyingi watonga wandike undu acoke kuria nyama Rona waigua kuhura na uhoro ucio ne nyaka nyama kau kararega nyama yo ri gatinio okege kanoru eni ona he mwari ungi ugite atiriri Mr. Wonderful ungi ugite ndani ya irio na irio cianda riu koguo ni wega gukira wow na abewitanire kesha abe nawe we uriganikanage maundu ngwenda ukandirikanagie tondu riu na kesha Friday ringi ona korwo gakorwo Dubai ni tugakorwo hamwe gakorwo nawe roho kwanja ni gageithia andu Dubai ini gatigirira ni twa stream no nginya ngageithia kanitha ndi Dubai riu utucumekie Dubai internet utucumekie Dubai ithu twi kanitha tambe uririkania andu kuria mwiki na kesha arata itu ndamugeithia muno nie njitagwo mutungateri Pastor Paul Mugunyi na ni turi na kanitha haria mwiki Kasarani ACK Road tariki 16 ni Friday area igi ni tugakona kesha nene muno ni twamuha mugoka tugakonginya twe online na mutaka mugakuhi online na Karango wa Muraya na nge nyingi tugakorwo kundu ku muoke tuhoe twire Ngai ni tucokerie Ngai tu ngatho ni gutumenyera mwaka mugima na riu ni December ni gukuite andu aingi no ithu ti muoyo uguo ni wega tukingira mwaka ucio wa 2023 ri tukira Ngai tu ni wega December ya 16 tumuna ni wega Ngai ni gutuiguira tha na guturirikana nigetha mwaka ucio ngigoka ri tondu Ngai ni arathimaga mundu akamuturia mwaka ucio ngi tondu ni acokirie ngatho tugacokia ngatho tariki icio cia 16 aria othe mwicira cia Nairobi mugoka hamwe na inyu muno na tukarathimo karibuni sana muthenya ucio wa Friday riroka ya 16 karibuni sana hakiro ndungi aria makwenda gukumenya haria kanitha uriri ndire mundu ungikugiria kumahe namba haha ni kio ru kwa Ngai ni kwegetanira kwa Ngai bas mundu ngirago ukinjuria haria kanitha uri kana direction kana ura ngiuka ona kana kumenyitirira ndui no njeru kanitha ucio namba yakwa ni 0723 850 542 0723 850 542 iyo namba ngihurira kana njeri WhatsApp ini nitwakwaria na Ngai tumurathime wow tuhoere na Ngai witu ne ukurathime mwathani twagucokeria ngatho na nituga ni wega Ngai witu tondu ni twendete mwathani kuma rucini hindi ya gukira Ngai witu we ni utwarahurire na wetikira tukigikana giki gaitu kia ndungata yaku muthamaki Dennis Mutara na mwathani watutongoria na leo othe tuma nao mwathani ndetwara kugiturira gocwo njira icio citukire mwathani kule marakwira kuo kule marathirira kuo no ithuĩ nĩ wĩtĩkĩrie mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo twĩ hamwe Ngai tuna ndungata ĩno na nĩgetha Ngai witũ ngoro yake ĩkene rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩrogocwo maandĩko maku matheru maugĩte atĩrĩrĩ nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa mathiaga kũrora andũ arĩa arwaru na arĩa matangĩkĩte na Ngai witũ ũkiuga nĩ ũkoria andũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũrwaru ndokire kũrorwo no Jesũ rĩrĩa woririo nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũrwaru nĩrĩ waugire mũndũ ũcio warĩ mũrwaru ũcio mwamũĩ mũtathire kũmũrora nĩ mwagire kũrora rĩu ithuĩ mwathani na andũ aya Ngai tũme online nĩ tũgũcokeria ngatho mũno tondu ni utwitikirie tuke turore umwe witu uguo o twarora niwe twarora mwathani mwega uretha retwara kugiturora gocwo kuma ria tukire kundu ko mwathani ni twari irio na tukahe indo mwathamaki na tukanywa maĩ na tukanywa cai undu ucio ngai wa matuini niguo ugire kuria guothe tugathie tukikanyitwo ugeni na ikombe kia maĩ tugatiga twarathimana mucio ni tukurathima na tuga mucio uthereme na kiria matena ni meriragĩria Ngai twitikira kumahe kuria menda gukinya matire mahota gukinya makinyithie mwathani indo iria muthamaki mabatara kunyita na moko mao na matire macinyita mwathani manyitithie thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ warĩkia gwĩka ũguo rĩ ririkana ndungata yaku Mutara mwathani
anaruta wĩra waku mĩaka mĩingĩ mwathani, anaruta mbeca ciake igaka magongona, anatirĩrĩra thĩni, anatũma mĩciĩ ingĩ ya andũ aingĩ mũthamaki marĩa manyue hĩndĩ ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ararĩ na hinya. Ũndũ ũcio mũthamaki ekire rĩ, nĩkĩo twĩke igongona ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani warahũre ndungata ĩno. Koguo othe kwagĩte thayũ, ĩtĩkĩra kũmwĩkĩra thayũ. Kĩrĩa kĩingĩhĩte thĩinĩ wa mũrĩ-inĩ wake ĩtĩkĩra gũkĩnyihia, na kĩrĩa kĩanyihĩte Ngai witũ kĩnyihie mwathani, na nĩgetha ndungata ĩno yarahũke ĩcokerwo-inĩ wayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ nĩ waremwo gwĩka wega, no Ngai twe ndũngĩremwo nĩ kũmwĩka maũndũ mega honia ndungata ĩno. Na rĩu ũguo twamũtiga mwathani nĩ tugatĩrĩra twatangatha nĩ egũcokera ũtungata-inĩ wake, na nĩ ekwagĩrwo nĩ maũndũ, na mũtũũrĩre wake nĩ ũgũcenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩngiuma ndungata ĩno yaku thutha mwathani nĩ twagĩka na rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai. Mĩrimũ yothe na ndwari ciothe na maroho marĩa mũndũ aikagĩrwo na mangĩ ma gwĩtũma mangĩgia ndungata ĩno mwathani, ririkana kawega neka Ngai witũ ũmũiguĩre ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩgetha mũcokerie ũgima wa mwĩrĩ na mũcokerie kĩndũ na kĩngĩ iria ciake cianora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai wa matu-inĩ tũgĩkorwo na ndungata ĩno mwathani ĩrũgamĩte wega na ĩna thayũ, nĩ tũgagũcokeria ngatho. Ona no tũgacokia ngatho tondũ ũũ arĩ tiguo arĩ kahinda kararĩho, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Rĩu mwathani nĩ gũkũririkania Ngai witũ, andũ aya online aya marũgama na ndungata ĩno marute indo ciao, rathima andũ aya Ngai wa matu-inĩ, rathima moko mao, rathima wĩra wao, ũndũ wothe mekaga Ngai marathima mũthamaki mwega ũrĩ tha, wothe watambũrũkia guoko gwake atuga ndungata ĩno mwathani ndũkamũtigie ũguo, onake mũririkane kũngĩkorwo kwĩna mũndũ mũrwaru aroho na arĩa Ngai witũ project ciao ciarũgamire na nĩ marũgama na ndungata ĩno nĩ cianjia gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya Ngai tũkuma gũthiĩ na mbere kĩheo gĩothe mũtwe-inĩ wake mathire tondũ mehoku nawe mwega, na weka ũndũ ũcio Ngai tũrogoca na ũrokumio. Ririkana ndungata yaku Karangũ nĩ tondũ wa Ngai tũrarĩ mũthamaki mwega ũrĩ tha, goka kuona ndungata ĩno yaku Ngai witũ, rathima Karangũ na maũndũ make mothe mũrigicagĩria Ngai tondũ wĩ mwega, mbara ciake ciothe mũrũagĩrĩre Ngai witũ. Ndungata yaku Daudi augire nĩke thũ ciakwa ituĩke thũ ciaku, nacio thũ ciakwa ituĩke thũ ciakwa. Thũ ciothe cia Karangũ irotuĩka thũ ciaku ũrũage nakĩo ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu tukiuma gĩikaro gĩkĩ mwathani nĩ tũgũkĩrathimithia, tuge wega waku ũkorwo hamwe na gĩikaro gĩkĩ na araika aku Ngai witũ mamenyagĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Tũngĩgacoka kuona ndungata ĩno mwathani hĩndĩ ĩngĩ na thayũ nĩ tũgakũgoca na tũgagũkumia, na nĩ wega-inĩ waku na marugo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Shalom. Aide muhe mahũa nĩ ũndũ wa arĩa maugaga gũtirĩ kĩndũ Karangũ arĩa tũhe. Ndamũhe mahũa, ndamũhe mahũa macio mothe rĩu tondũ ndingĩhota kũmũkora harĩa mũndũ arĩ. Amũkĩrai mahũa macio. Mahũa macio marauma ngoro-inĩ yakwa ngauga mwamũkĩre. Kwanja gaka nĩ gatune. Ihũa rĩu ũrona hau nĩ kũrĩ mũndũ aremwo, reke ndĩkanyite wega ngũnengere. Nĩ ũndũ wa Christmas. Amũkĩrai. Ũngĩaga kĩndũ kĩngĩ gĩakwa Christmas ĩno menya nĩ ndakũheire ihũa kendue gaka. Rĩrĩ nĩ ihũa na Ngai ũrĩa watũmire ngari ĩno ĩgĩe arotũma ona inyuĩ mũgĩe na cianyu. Mũtanaria mũndũ ndakanarie ndeto ingĩ atoĩ, ario no amĩona harĩa ĩrĩ sawa. Ngai witũ aromũrathima. Ndamũhe ihũa rĩrĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩmwendete na wapenda sana. Ngai amũrathime. Arĩa othe tũkuonana kũrĩa Dubai, Ngai witũ amũrathime. Ndũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ĩ hau ya 0728 238 170. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ndikanaigue mũndũ akiuga ndirĩ ndamũhe kĩndũ. Nĩ ndiamahe mahũa mũgunyi. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ itamahete? So shalom. Ngai witũ aromũrathima mũno. Expedition Masai Safaris, God bless you so much. Kambuni iria ciothe cirũgamĩte nani mwaka ũyũ ndĩmũcokerie ngatho. Kambuni iria ciothe ciheaga wĩra, kambuni ya Petans, kambuni ya Pekan, kambuni ya uniuka itaha ndeke ndĩmacokerie ngatho. Nĩ maruta wĩra Nĩ matiheaga wĩra. Cio nĩo matũmaga ndĩ wega. Baileti wana. Mbeca ici ciakĩrĩa. Ndiũĩ kwambĩrĩria kambuni ĩrĩkũ. Nĩ ũranyona wega hau? Mũno. Rĩu nani nĩ ngwenda kuoya kanya gaka
ndimucokerie ngatho muno na njokerie kambuni ciothe na andu kiumbe aria marugamite na nie mwaka uyu wothe ni nyonete hotani wa Ngai ni mwaka urari muritu muno ni mwaka urari na bara nyingi muno no munjitekerie njuge Ngai witu aro murathima uyu niguo mwaka uria ndutire wira makiria ma kambuni 50 mugunyi ngia ndirataraga imwe ngona ni ndutire wira makiria ma 50 kambuni makiria ma 50 kambuni igoke kahe wira wa blood ambassador amwe makerutira amwe magoka makanjira makunjikira maundu tuhu Ngai witu aro murathima muno gutire kindu ingihota kuga ati ni tondu wa kio giakwa no tha Ngai anjiguiriire Ngai witu aro murathima muno ni kumurikiru-ini wa ngoro yakwa ni kwaga maundu maingi ma kumwira no ni ngwenda kumucokeria ngatho muno no nemone kugweta kambuni icio ciothe no ndimwire Ngai uria urathimanaga aro murathima yaroturia kambuni cianyu andu kiumbe aria othe manarugama nanie ona niwe hena wira munene turaruta haria wa gwaka studio na gwaka wabici citu haria bypass na ni wabici cikoretwo cikihuthira mbeca nyingi ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ondu ni andu aingi muno manyitiriire ndire ndathie live ho ngera andu ni turaka no andu ni manyitagirira ni ndiramenya Ithaga TV ni tukurikia gwaka studios na ni tuwe ona moigwa ngirite oro uguo hari uria ndireka Ngai witu aro murathima muno koguo ndire na undu ungi ngwenda kumwira Ngai amurathime ni ati ungiita ugite ni kwenda gucokeria family yakwa ngatho muno Triza na twana twakwa Ngai witu aro murathima muno ni kwenda gucokeria ngatho mugunyi no ngiita cokeirie ngatho ni kwenda gucokeria ngatho niguo ni tondu wa uria onawe unyitiriire niguo ni tuthiite nabe kundu kuingi muno Ngai witu arokurathima uno ngi itarite ni wega ni ngwenda gucokeria kiengei ngatho muno ndi Pastor Ben ndeto nyingi cia nario ndeto nyingi ndanaigua no ni muthuri wa bata muno ananduikira kirathimo na Pastor Ben Ngai witu arokwaramia muno aratakwa othe aratari othe manyendete ona no ngwenda gucokeria ngatho nginya aria makinyanikaga tondu murutira ni kuri na aria othe sawa ukaniko angi magikwanuraga ini ni ngwenda gucokeria ndereba wakwa wa Dubai ngatho etagwo Kimani wa Wanjiku Amos Kiario tariu ri ni ndina ndege ya utuku muthenya wa Wednesday utuku na ni njui ngakinya thaa 7:00 muthuri uyu nginya thaa icio 7:00 aranjirire agakorwo hau anjetereire nigetha atigirire nirakinya thayo Mr Kimani wa Wanjiku Ngai witu arokurathima muno no ngiitaga ithi no ngi urenda ndimucokerie ngatho nenda kuheana mahua no terega ihwa timpaka ni ukablash ukisema Triza ni best yangu actually we are celebrating our 12th anniversary amekuwa tu kasichana kazuri kwangu just laugh shiro wazima unaweka yakurathime emwe ni unumaga riria ringi ukanjiriria wega no ngiro itagaithitie Magi Jeremy Ngai akurathime we gwapi chakula ndiramenya ni rio ndiraria mucene haha ni irio twetereire renda gucokeria andu aria othe family itu ciana citu ciothe cia muraya ni ndiciendete muno Ngai aramurathima ndagitari reke ndikie live nguhurire kindly cietagwo ndagitari no menya no ndagitari ndikuonia no ona ni gukenda gucokeria thirikari itu athirikari muno thirikari itu ngatho
cokeria muciari ngatho muciara ona akorwo wa bara mami witu ai Aris Wanjiru Muraya God bless you Aris mami witu ona koragwo Facebook no riu ri njoni agwicokerio ngatho Bijajabi uyu nake ni anyendagiria tushati twega ni gwara gucokeria Dama mobile spares ngatho na Matsa Matsa ona kiratu giki ni kia Matsa monie kiratu ri katare Matsa biu jabe one njega na wewe cokerie ngatho naki ndigicokeria muthendege nye ngatho niki ekite yo kiharari njokerie John Pugatho na brother yaku Kagema ndamucokeria andu ni arata na andu a nyumba ina family au tinda wicokerio ngatho nake ni ndona gathaburi ndona gathaburia ni nyina inire turamitai ndari gwatiriri Faith Kariuki uticokeria Nyambu ngatho ni kwenda gukwira we urabatara kuhuthira kiria ucio ni mundu riu nduigwa mundu tocio ari na mutwe mwega no riu ndungitindanira nake to tugire tuherwe mena mukwari kadiru hetu thank you serious tikioke thank you mutungateri Dan wa Mariamu na baadaye tugakorwo ni ndikana muri 24 tugakorwo ha Kimorori 24 Kameme TV na Martin Janet by the way maono ngatho Brico Homes mrata kireba kia Mungu nyigakorwo na witi iriku koragwo na witi iriku kurite we ni waji ko kemanire muthuri ucio uriko no thoro ni akahe kindu ngurehere ri ucio nange kuruma uga yes sir ndio ni na Dubai undu angai manya maundu andu a boy ndi ndageithia na mafundi maria makaga kuria no na mafundi maria makaga kuria wakaga ni ha mafundi macio kwenda kumacokeria ngatho muno acio ni matumite project citu ciothe irugame ngai witu aro marathima nungi ati Kate Sam na ni njokeria ciakwa tiga we gutja we ikoja riu we ja muthigari njokeria thigari ciothe ngatho kosa ingi cio cia Nyahururu ati cokeria watu wa coast andu a coast ni ndamucokeria ngatho uke live na Kagema tiri na thina ara ngona kuria ma urega ja kuria ugwika atia andu a diaspora ni ndamacokeria ngatho piu na andu a guku gwitu bururi-ini na andu othe a gaf na bloggers pia wa cukuru ni ndamacokeria ngatho cokeria ngatho ta producer waku Samibo Top ni Edi no ge mutwe Botopu ri kosa ya kandu turondia karogiri ira handu gacehetwo turuga ni mutu wa Botop ni kwenda gucokeria producer akwa ngatho ni kwenda gucokeria Edi na njokeria Botop ngatho muno na Hiram gathuri kega muno magegania muno njokeria atungatiri ngatho atungatiri othe aria manyitagirira Apostle Teresia Reverend Jacob Dan wa Mariamu Bishop Jacob Mwea Reverend Timothy Bishop Paul Jogona riu ri nugi Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau Reverend Maina wa OTC nugi tacokeirie ngatho atungatiri othe na wapenda sana nugi riu ngaro ya junior ri ni aca digana cio apiduru nikia na gweka kiega nikia na kuhe yaga wira MC mucokeria ngatho ngaro ya ngaro ya tutina bara na Bishop ngaro ya na Bishop ngaro ya papa uramutigira homena shoshu papa wanyu by the way you are dad na ni murata wako na niguo ahoyagira na shoshu wanyu na enugi na mamu wanyu by the way na wapenda sana murata ule wako tuinaga nake witagwo Bishop Ibrahim ndeke njokerie nginya ciko Kenya ndeke ningi njokerie team nene ya silent followers aya na andu amagegania muno mugi ndirakwirire page ino ya Karango Muraya last month andu aria maraingirite page ino ni milioni 17 17 million remaroka kurora mukuri no uyu no we
milioni 17 ngai witũ aro marathima muno njokerie Mary Lincoln kairitu gaitu ma nakupenda sana no ngeita cokeirie ngatho oro wake motho Bishop JJ ini Betty wa Macharia nena igongona Sunday okay Chico Blessing nena igongona Sunday taru Sunday kwina magongona meri kuria kwa JJ na kuria kwa Apostle Teresia mufia neto kumucokeria mufia mufia gathuri kega ndwe mufia kwa sana kaga githomo Saturday 16 kesha itu ni kesha itu akira kaga githomo riu tumucokeria ngatho ni ndu ni na Samirogo by the way Samirogo ni okahunjia Samirogo no kahunjia to ni ndirari hunjia kesha yo uramwigaira ndiramwigaira ndauga mundu rokahunjia kesha ya kwa Pastor Paul Mugunyi Friday ringi ni murata wakwa wetagwo maguta methina etagwo Sami Irongo yes ini ini Ishirwa GP ni ndamucokeria ngatho ndakwira tu irio ri ngai riu ni citu okay ona kabogo tutakurengete yes ni mukuona ni kindirarerwo ngai wairimu akimani ngai wairimu ngai aroguturia muno ngai arogutheremia muno ngai arokwambararia makiria wairimu ni mutumia wa magegania muno niguo don't forget that girl Liz Kushu ngai arokurathima muno Liz kwaja ni wona guku ikarite thina guku tiri-ini tukihothitheria mutumia muno wa kuria Kenyona amoegie muno Liz ngai aromurathima muno matuirio ni tuoka ngai man kush jina kubwa kush muthne hinde ya gucokeria andu ngatho Betty Bayo man kush ni Mugunyi ndi mutale atire we kanita na hayo ndo muno tara thani mshare ni muigi we aya ragure mwene mitheko hingagiriria ugwika atia riu ni nginya utheke ni ndigitida gicokeria ati Joel wa Global Event gal Joel Musembe ni kiega ni kuhaya wira niki nige kuririkanaga ndio tahete wira ndiriaga aliogo vio aliyavio Joel wa Global Event na uyogaria ngatho Joel Miano okay ate jobu abaso jobu wali nego hakere bati na hato di Dubai siro akondwa video bai ndukohe jokes wakata ndo arere ni undu wa nyox akata no cokerikane mundu teithĩtie hena muthuri murata wakwa gwenda gucokeria ngatho muno witagwo Apostle Francis Apostle Francis ri niwe wakorire ngari yakwa hindire yahutirio haria mbere akenjira ngari iyo akwenda guikara nayo wiki ngima amithondeke amitue uria we uria angienda ngari yakwa hana na aramutire wira ucio wothe tuhu Apostle Francis arathondekera ngari yakwa aranjirire ngari ino ni thiururukite micii mingi na ni ngwenda kumithondeka na ni njuyu muthe tugithie ukimira ni gukorwo i thaka niguo ogu Apostle Francis, may God bless you so much ngai arokurathima niguo arokurathima nyox wakata kwanja ni tondu wa kundehagira tucugu ona ni kumana njau guturia ri aca ni tuthi haria tucokagie ngatho tukiriaga mwana witu ona njari wa mandaco ri ndu teithĩtie athuri muno njari wa uji na kana tha ici njeri na kangi ni na ithe tikire thai elako niko ure akwa nturuge tutu tukwale ni twegai na ndirakena imo tulia nena jeshi no ni ndukajikirire nyama acio nake ni aruga wega
Ucio ni chef. Oh, ni chef. Ade oguhe. Ni chef. Wajiko anganga ndamucokeria ngatho. Ndigicokeria mundu itoi. Atiriri. No menye thani yaku ni urahutia. Ndukakira mihaka na mwana uyu. Ndukakira mihaka. Nduru cio ni waketo gae mucere we ni muingi muno hari ni. Asa ndukamake. Kai, riu ni njigiirwo. Uyu. Thikare ho ngorore. Ndukamake muthe. Ikara tu. Kuria ndari. Ramihoria Ngabati kumenya Apostle Francis ni arajikire wega. Arekire wega muno. No ni ngari uri athondekete. Kegwire mutara kuri andu wega. Muthuri arokira ajira ngari ino yaku kara ngundu bati uikara o. Arathondekera. Nigugutumira mbica. Ndamenya ndiro last week. Nduraga na kanyi na amuraya. Hata kidutire wira mwega muno. Mundu wa njira ni ona kire. Undu ucio ni uramurakarithia muno. No uria twaria. Ni akenire ndeto. Ngai amurathime. Ni mweshimwa wa guko Murang'a. Tago Josephat Mwangi. Andu twauga matigatithanie na ndeto. Kaneka mucere. Alex waja mipi shori rice. Munyi? Uko no regi orie kana uikara uguo. Ndirakena hoi. Ona njikarite haha. Njokeria macaria agathuri ngatho ni ndamucokeria. Uga mana kana tidio ni cio kanyingiri. Thina wanyu ni nyuni kiri. Musikate tunakata. Atiriri. Anyita. Uri hau? Ndamiona ni muhesh. Thengio karibu. Karibu. Asa. Karibu sana. Mundu utoke mani wa jiko. Aya. Itingethira no riu riu. Ai turugitwo ngai. Jikurie. Ujinenepe. Tuna igongona riake kimo kiria. Yukore. Atia. Muno wega chef ucio ni ageithia. Nyaruka wega muno. Leure. Ndongirwa mange mau itare ho. Okana tondu waigua. Kemsere. Ndio tukenina. Ngahaga. Ucio eko akuhura ria ngurugamite riu ahure ndiria. Tarora. Kina Ndona mutaira mwega ni maheagwo irio wega. Mundu ngura ndikule utari agate ni Ando ndatimu ha. Ne kiria. Mwere mbete. Karagoguo. Okay. Mwere okay. Ora ukaginya atare. Na mbere ndega ithano na mbere mena papa. Ukamucere. Unakwamba kusiga. Mabe mwiki. Chef usiga. Ore rogeithania hare. Na mera niwe chef. Yes. Oro waku. Urakwa timu. Waruga wega muno witagwo. Ni nditagwo timu the mo. Wereria. Okay. Timu the mo Witagwo. Timu the mo gikeiro. Timo the Mwangi Keiro. Ni. No waruga wega baba. Turio ni twega i. Muisa ai. Biu. Rei na hena ingi. Ciake. Ingi ngakuguna ri. Ndina irio. Ini nyingi. Okay. Okay. Mundu ucio ni aruga wega. Ni aruga wega. Ni sawa i. Ngai akurathime. Wega. Ngai arathimu. Wewe kuruga wega ri. Karibuni.
Rathimo. Atia. Ile kakere. Niki uko dagata. Lekere ale fanya mugule. Isi no kinya tuleka tule Hihi. Ugule ale bejo. abaso kia amaga. Tena ni. Ko gwe. Kisio hagu. Wekere uyu. Wekere amaga. Magani. Tena ni. Atiri na nyama. Tena aciari mari atiri. Aya ni mari. Muciari arumaga irio guo. Aba acoka geko. Akaigo u. Kamumokera. Ni ndathiete kuoya guka ndicirie ni kuhia arahe. Ndaguthirwo. Ara ni nguthetwo. Ni nguthuki. Ndwiru na kereko ona niguo omeririe kiria. Mina thuti. Andu marorie chef ucio kana ana people. Ni ari. Ni ari. Mutumia. Ni akowore ukihoro ni ndungata muno. Mundu wa makondo ni uri. No rero uhe chef wira. Mundu wakwa esa ni mundu wakwa. Ucio ni ari. Akwa esa beni. Mundu wakwa esa beni. Adiete ya gatondu thithio ngi. Tigocio. Andu ingi marorie murugia na mundu. Arathimo rero arathimo ni kurugera ndungata cia Ngai. God is good. Marauga ni makore marauga manyendete magethura. Makwendete ta hiti Ngai. Na maroria kagutari ikondo. Batigithire. Makondo matiendirio ni uria mothe. Mendeirie andu acio ange mathira. Ira mwagurire mothe. Batigithina. Chef. Maroria kana wena people. People. Hey. Una mutumia? Hiyo ni ciana. Agitindo kiuga Ni na family. Ndio gacha. Sasa. Dikere. Nake. Na kuro ngenda kumenya tuirio twikiragwo gathubu ni muranga. Kwani kagure. Na wa makondo ero agithike no riu ucio ri. Makondo. Oya, ndonda kugutha. Marauga irio icio cihana cama. Ngiona irio karangwe gutirura uguo ri. Ngai nĩ ekaga wega ĩkorwo nĩ ithuĩ tũrarĩa mwĩroreire Ngai. Ngai ndwĩkaga wega ma. Ũroria TV. Ũroria. Nkagwire. Ĩno nĩyo difference ya ndungata gũka. Arauga mpishi atunukiwe. Hĩndĩ ĩrĩa kũroria mokĩte nĩ nduvia. Nĩ nduvia. Eu ndungata nĩcio ciũkire nĩcio irarĩa. No nginya irorwo. Ndungata ciendaga kũrorwo. Ũka mũcere. Nĩ bicori. Wa haha. Nĩ jamii. Nĩ jamii. Jamii bicori rice. Tehole ni mojere triza dikulia dakinya. Oh, kaideta gede. Utirete. Ina wakwanya jege kuria kana kwina irio ndi murango-ine. Ngai nĩ wĩkire wega we. Ngai nĩ wĩkire wega. Ici nĩ ndungata irarĩa mwĩroreire. Karangu umekula sana hata sijaanza. Oka papa, weka mũcere gaka. Oya gaka. Ugacokie. Ugacokie. Atigagĩthũkĩre haha na tũtinina. Andĩki a mohoro matiragĩũkĩte. Nĩ nduvia. Nduvia. Ndungata rĩ nĩ yoragwo. Ndungata nĩ kamũcere. Nĩ bicori. Akũrũria TV. Atĩ kũrũria. Tũra expected ũka gũkũrugĩrwo mũcere kũrũria. Kũrũria. No! Ona chef ndonekaga.
Ona chef ndangioneka. Aya mucere ucio ni ndikuri ungi. Marorio nĩ ranjika nĩ sapa. Ai. Emutangigĩa na wendo to ibungo ciakwa. Ibungo ciakwa cikiragĩrĩria. Tene ngatha na itirecoka. Ibungo ciakwa cigathĩtwo na citirecokia. Ciakwa iria watĩrĩ nĩke tũrahahamwo. Ciakwa ithaka ta mũndũ eke wacha. Ndamenyerire gwĩconora ti ũhoro. Atia. Kũndũ mũhũtu guoko igũrũ. No kwenda. Ana mũtarĩirio guoko igũrũ. Yani muga. Akora ibungo ciakwa nĩcio igũkirĩrĩria. Yakwa rĩ. Ngiragĩrĩria ta niĩ. Kamwe arĩgo. No gĩothe. We. Ngarĩ ũkirĩte. Tũrĩe fa. Agejo nĩ mũraya wa Terraza. Ageithĩka ma. Ucio nake arokire gwakwa. Arona ũrĩa kũhana aranjĩra Karangu. Reke ngwĩre Mũtara. Ũhere Ngai atũmanaga. No igua ngari ĩrathondekirwo tũhũ. Kwa andũ maroria ndeha mere rĩu nĩ ndarashoot. Ndungata cia Ngai. Nĩ ndarashoot. Mũtara nĩwe cameraman. Kwa ihinda rĩrĩ. Apostle Francis arokira roya ngari yakwa amĩoire Sunday hwaĩ-inĩ. Akiuga gũthondekera tũhũ. Aruta indo iria ciothe aronaga citarĩ njega. Anjĩre nĩ ngari nĩ ũrũrĩte mũno. Na ndacoka ndĩraheo garage ĩngĩ harĩa Thĩka rĩ. Maranjĩrire service nĩ tũhũ. Ĩretwo atĩa Ngai? Mĩrore. Reke ngwĩre. Tũmĩgwete. Garage. Ĩretwo Mũthaiga garage. Thĩka. Nĩwona harĩa Cascade. Hau. Maranjĩrire thiage hau. Service nĩ tũhũ. Ngai amarathime. Nĩcio ti Ngai mwega. Service nĩ tũhũ. Service nĩ tũhũ. Ũcoke mũnjĩre ndigũtungata. Ũgĩkĩra atĩa? Andĩki a mohoro rĩrĩa mokaga rĩ nĩ cai. That's the difference. Atũmaĩ tũraru. Tũhote kwaria coro. Na makorobia. Coro maĩ. Acio ndungata nĩ kamũcere na nyama. Ũcio nĩ gũtiganu wa ndungata. Hini. Na mũtungatwo. Mũtara wĩre Mr. Wonderful akagĩra perfume yaku Dubai. Nĩ ngũka. Thengio. Mũndũ wĩtagwo Shinyox. Ĩni nĩ ngũka next week ndĩ kũu. Thengio Ngai amũrathime mũno. Ũcio nĩ wendo mũnene. Nona Karangu mũndũ ũraruta ciringi yake agatigithorana. Atĩ ũgire kĩratũ ĩkĩraga namba cigana? Namba 8. Namba 8 na 42. Ĩni. Ona kĩratũ magĩkĩna niĩ rĩ nona mũno ũkuĩra. Ĩni ũkĩre hau. Na mamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na igũrũ. Kwĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Aya. Aya ra mũrathima mũno. Kagũrũ ũrahũna. Korete kĩ? Korete kĩ? Atia. Nageithĩka. Wana no marakũgeithia. Ono. Mageithagia hau. Ĩni. Ndirĩ na ũru macambĩki makwa, no gũtuga ndungata cia Ngai nĩgetha itige kĩrathimo. Reka ngwĩre. Tondũ he handũ handĩkĩtwo atĩ mũngĩgathiĩ kũndũ mwage kwamũkĩrwo na njĩra ĩgwete, mũgatiga mwaringithia magũrũ manyu. No rĩu aya nĩ a kĩrathimo. Aya matingĩringithia magũrũ.
matigete kinya kirathimo mundu kuria nyama ri agicoka ruma ni atia Dike Ngai matithire matiga mucere. pasa beni ke Ngai ri Reke mathie. nkamathie mekiraga ni guthie tondu murira twari haha ri Na ithuĩ mucere. Aria makureaga ni makareo ni Jehova oigire ni mekurindurwo aria makureaga ni makareo ni Jehova oigire ni mekurindurwo ni Jehova Ngai ni Jehova Ngai Ngai aroiga taiguai ni mekurindurwo ni Jehova Ngai ni Jehova Ngai Ngai aroiga taiguai ni mekurindurwo. Wonderful. Paulo, ana waikoroka. ndakwa nyuma hega ndi wikarete wega Kunona twandũrĩaga. Na kamucere kau karoga matakĩrĩ mahu gatigatigwo kau karoga matakĩrĩ ma uthi na kamurani na kamwe haya ora mwana wa munini akwĩhitha mehithe mamenye atĩrĩ Jehova ti mũkenu nĩ mekũrindũrwo akwĩhitha mehithe mamenye atĩrĩ Jehova ti mũkenu nĩ mekũrindũrwo nĩ Jehova Ngai nĩ Jehova Ngai Ngai aroiga taiguai nĩ mekũrindũrwo nĩ Jehova Ngai nĩ Jehova Ngai Ngai aroiga taiguai nĩ mekũrindũrwo. Arathiĩ wega Mũndũ waria ũru arauga atĩrĩrĩ atĩ ibungo ciakwa ibungo ciakwa nĩ strong gũkĩra kĩhiko gĩake. nĩciotete gũkũnyitia wega ũkĩra ũrĩa kĩhiko gĩake kĩnyitĩte. Kũrĩa andũ aruma nĩ Ngai. Irakũnyitĩra ũkĩra ũrĩa kĩhiko gĩake kĩnyitĩte. Na kĩhiko. inake Nĩhoke ũmenye mũthuri wake ũkore mũthuri wake nĩ eroragĩra. Ũcio mũciĩ ndwathũka. ni tondu arona ni muthuri wake na ibungo amũgerekania na ibungo. Na kũkũrĩa guothe mũgathiĩ mũrĩe na mũnyitwo ũgeni kundu kou mũgatiga kirathimo kĩrathimo. Henda twĩre Mwathani nĩ wega baba. niguo Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ orega ciaku cirĩ nyingĩ. Amen. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Mwathani. amen Ti hinya kana ũhoti witũ Mwathani ũtũkinyĩtie haha. niguo Ngai Nĩ guoko kũrĩa gwaku kũrĩ hinya Mwathani kũrĩa gũtuĩkaga atĩ gwatambũrũka kũrutaga mũndũ kwa ngoma. amen Thakame ya Jesu ĩrĩa ya goro mũno nĩwe tũmĩte tuone mũthenya ũyũ wa umuthi. Amen. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho. amen Tũkire kuma o rũcinĩ Mwathani na watũma tũkinye gĩikaro gĩkĩ kĩa maragwa Mwathani. Era tuone ndungata yaku Dennis. Mwathani we nĩwe ũĩ ngoro yake na we nĩwe ũĩ ngoro yako na kũrĩ gũthe tũrutanĩtie. amen Ngai witũ nĩ ndagũcokeria ngatho mũno. amen Undu ucio ndinawoya uri undu wa kawaida tondu Ngai wako wa kunjitikiria guka guku ndakuhoya Mwathani urorage muthuri uyu mugitagire mauru-ini mothe Ngai witu muhonie tondu tha ciaku ni nyingi nikio tugithie kumagana na ndungata yaku mugunyi turorage Ngai witu na uturithagie tumenyagirire mithiro-ini itu Mwathani reke roho waku mutheru Mwathani atutongoragie na wale othe Ngai witu manyitirira Dennis urwetikira kumarathima tondu tha ciaku ni nyingi aikore undu Mwathani twakorwo tungika Mwathani utanagukenia Mwathani twakuhoya turekere tondu tha ciaku ni nyingi naguo undu uria Jehova Ngai tweka wa gukenia Mwathani reke kirathimo kirigie na ithuĩ nacio ngumo na ugoci igucokerere muciĩ ũyũ wothe Ngai witũ twawĩta mũrathime arĩa matũrugĩra kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai witũ marathime twatĩa rĩtwa rĩaku mũno Mwathani we ũrĩ igũrũ mũno arĩa othe Jehova Ngai maratwĩrorera marathime na tũngĩkona na hĩndĩ ĩngĩ tũgĩka wega no tũgatĩa na tũgoce rĩtwa rĩaku tondũ wa wĩhokeku waku Kristo twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. God bless you so much. Nawapenda sana. Shalom, shalom, shalom.